gĩkeno kĩmũnyitanĩte Ngai na matakarĩ nĩ thoni na njono na ndigĩgũtiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Roba wa Basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata nĩnyũmagĩrĩria maingĩ onjetereirio gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩ ikuhĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigwo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũngeragĩria baby no magũkĩndurithia ngoro nĩngarata kwa manjĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa Bambu Kai wa gĩthaka kana no kũnyarara tũhũ kana nĩ karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno etagwo Jason Mama arwĩtagwo nĩ njĩke atĩa arũgĩkinya wega ndagĩka 34 thutha wa thaa 10 cia hwainĩ hello rĩu karibu sana tũcũacũe twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu nginya ciahande thaa 1 hwainĩ how you doing Hatutu 99 Hainoro KE Hajugo na Irimu official and of course hamudu gwĩtwo Karwembo
nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno tũkĩeheria nganja cia gũkorwo tũgĩcũacũa twĩ ngwatanĩro. Rĩu karibu sana tariki 14 Januari mweri wa mbere wa mwaka wa 2026 arĩ twathĩgĩrĩria kũhũra ndarĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgacokia ngatho nyingĩ makwĩ mwene hinya nĩ gũtũnengereria mweke wa gũkorwo tũrĩ kuo. Rĩu karibu sana nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello, how are you? I'm well, thank you. How are you? Me, I'm good. Tiriri. Yes. Mbere ndayarĩ twĩna ndũmĩrĩri ĩtarĩ njega mũno kuma kũrĩ rũhonge rwa rĩera arĩa metagwo Met. Acio nĩ andũ ũkũmenya. Nĩ andũ ũkũmenya mũno. Meteorological department matikĩrĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ. Marĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ. Matigĩko haha Ngong Road. Na maroiga atĩrĩrĩ tũtitanyĩte mbura ica ikuhĩ. Korwo nĩ tene rĩ it would be a normal trend nĩ tondũ mbura ĩngĩtanyĩtwo April. Long rain ya mbere ĩtanyagwo April. Kwaura gakabura kanini mũno March ikiambĩrĩria ka maguna ng'ombe. Oneho. Then March later April gwakĩgĩa na mbura ĩrĩa ndaya. Long rains, yes. Seasonal iria cikorera irio cia kĩmera kĩu. Ikarera irio nginya rĩrĩ nginya mweri-inĩ wa 6. Oneho. Na rĩo gũkaura ya Njakoira. Njakoira nĩ mbura yo yura mweri wa 6 ĩtagwo ya Njakoira. Ya Njakoira yaura rĩ ĩgatũrehera ĩtagwo ya Njakoira. Heho ĩkambĩrĩria. Nona heho ya mweri wa 7 rĩrĩa gũtaniaraga no gũtiraura no nĩ kũracecaĩka. Oneho ĩgathiĩ mweri wa 8 ũgĩthiĩ gũkinya wega rĩ gũkaura mbura ĩtagwo ya Thingũra. Thingũra nĩ kuga Thingũra nĩwe Thingũra gũcacaĩka kũu. Kanina kĩbii kĩu na gũkara na ĩgathiĩ na matoro macio. Ĩyo ĩtagwo ya Thingũra. Tũgathiĩ ũguo tũgakinya rĩu ĩno nayo ya mweri wa 10 rĩ tiwe gĩciarithagia Ndaramwaka. Nĩwe Ndaramwaka. Ndaramwaka no yo ĩcoka gũkũria irio cia mambura. Rĩu icio irio cia mambura ikoragwo igĩtarwo ta Ndaramwaka. Oneho. Tondũ kĩmera main nĩ tũrĩte. Kĩmera main kĩrarĩ April. Nĩkĩo kĩu kĩa April. Ũguo nĩkĩo gĩũkaga. Ciarĩ cigana? Season gũkũringana nĩ kĩmera kĩa njahĩ kana nĩ gĩa ikwa. Njĩra ũcio cierĩ. Kĩa njahĩ nĩ gĩkuhĩ nĩkĩo gĩkĩ short kĩa mĩeri 3 nĩkĩo kĩa horticulture. Nakĩo kĩu kĩngĩ nĩkĩo kĩremaga tũboco tũminji twaru. Oneho. Na rĩu nakĩo gĩkĩ kĩngĩ tikĩo gĩkĩrĩ kĩmera kĩnene gĩa ikwa. Nĩ once per year. Rita rĩrĩ rita rĩmwe atĩrĩrĩ kĩa mwere agĩa ikwa. Rĩu rĩ rũhonge rwa rĩera rũroiga atĩrĩrĩ rĩu korwo nĩ tene rĩ tũtingĩmaindi nĩ tondũ ũguo noguo season ciatariĩ. Na nĩ tũramenya ndĩgoka kwaga nginya mweri wena. Kĩrĩa gĩatũmaga andũ matukũ ma tene makorwo moe atĩrĩ Januari rĩ actually rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩ ũru gwĩtaga mĩeri na marĩtwa mau metagwo kũringana na rĩera atĩ rĩrĩ nĩ mweri wa Mũgaa, Muoria Nyoni, Gatumu gakaigana. Those names don't apply today. Yes. Those seasons have really changed. Kũgĩte mogarũrũku maingĩ maimera. For that reason marĩtwa mau matingĩtuĩka applicable ũmũthĩ. Rĩu rĩ rĩu no tondũ nĩ rĩu ti tene rĩ it would worry us. It is true. Nĩ tondũ tuĩ atĩrĩrĩ exactly tũkwaga mbura for how long. That's now the biggest problem. Ndũĩ ona ĩngĩagĩra haha rĩ April tũtirĩ acua. Andũ March rĩ towards the end of March probably rĩ nĩ makoragwo matemete mĩraini ya gwĩkĩra waru na gwĩkĩra mboco na gwĩkĩra mbembe na water view because they were sure ndona maugaga atĩrĩrĩ rĩu nginya hau tũhande. True. Nona tũhande tũcitige thĩ nĩ tondũ in 2 weeks time no mũhaka kũriura. Na sure
ukona ciehuruta ciambiriria guthi from north to south ni ciehuruta ciathi from north to south hatiri undu no nginya yure na muthenya uria ng'ombe cikoya mitingo ya iguru uguo ituhe no you a must ng'ombe ciatuhaga gucigino mbura cioete mitingo ya iguru itiri ciahitia na ciura croaking of frogs uguo ni ungeiguire ciura iking'oro ta ngo ri umenye riu irenda kumiti tondu mai ni magukorwo magithie kuria ndere-ini biu kundu cikuhota kurekeria matumbi o ni gukugia na wingi wa mai koguo ni kwenda gutwarithia na mbere ruciaro yes okay I didn't know that's it ndio mutongwe wa ng'ombe riri ungiona ng'ombe cio mitingo iguru uguo ituhe itengere piu ri no nginya yure muthenya ndingithi mathaa 12 taurite that is a must ni ciahariria tene gukugia buthi ni ciakenerera it is true riu ri because a lot has changed umuthi uyu tutingihota kuga atiriri authoritatively na matho ati ona twaga mbura haha ri ni tukonera mbura April kana towards the end of March uguo for that reason tuhetwo ndumiriri ati nigukwaga mbura for some time ri it worries us it is true all the total ndionire atiriri andu ni mambiririe gucokera kamutindo kariri gagutua mahuti kando cia bara kau uri gukona ri kau ni ugwati ni gasiginoraga ng'aragu nigaciginoraga ng'aragu nene wiciragia andu ati niguthondeka marathondeka itura rithaka na ni mahuti maretha mundu ndiakorire arugamite handu agitua mahuti ugu ndeu aya itatigoca tha na ni ukoraga hanyu hagituo na ndungika nduri undu ungi Daily, that is the icio news iria ciri guo kwa ihinda riri ucio niguo uhoro uria ukiri iguru ni tukuhoya Ngai atuonekanire tondu nake ni atuiguaga that is right na no approve wrong meteorological department no atuhe mbura na atuhe kirikimera uguo ri tukuga twiharirie na andu makiambiririe kwaga kwananga mai matigaitangwo uguo na tukihoe Ngai na andu ri mundu ni wega riri alisaiko tumai kurisaiko muno mai matigaitangwo tukarisaikuru tumai tukunyuagwo ni njau mai maria wathambia na moindo ri mai maria wathambia na moindo ri ko matire na thabuni ri kana mai maguthambia vegetables itatumai tuthambagia matharu tugaitwo ga kitchen garden ni unaona mai maria mahura nguo ri no wega mathambie nyumba aza matauga wega mai mahura nguo mai makamura nguo ri ugathambia na nyumba na gutenderaga ni guthie kundu guthambia na mai maguthambitie nguo ni mutimie ofe kuniarithia nyumba na kuingata ciana gutendere urumu ni gutenderaga we arabu nyumba ni ndendero ri hari mundu ndagwana gatairu kega ni ukora kuguru guku guthire na guku gwaikaro na guku guthiite mundu ni ekagwo tariri no ria ugithinja nguku ihutagio haha twero nigethe ikomerega pani ngora mundu ageuranitio gumikia gacoke tiga gakunuka gacomoka riu mairi nyumba icio ciendendero uguo ri mundu tikaingia gwa na mbere aca mundu agwa na thutha na ni ukugwa uru tondu uguaga giti gia guikarira igakugutha ng'ong'o na metha igakugutha mutwe na wathako kagwira mwana onehu riu ri ni hari na bata mundu arisaiko mai it is very true tondu tutie na wira atiri tukurirwo kira tutanyite no mbura but we cannot be certain ati ni gukura ri na kana ri niguo na mundu ri kioro kia njari ikihuthike kio muthenya ono tuku wahota guotwo he muthuri ungi augaga atiriri
kioro ni mukuru riu ni uri ariri muthuri mukuru ri akagirwo ni ciana ciake ni maiguaga wega muno magite na kamucie keru na gagathondekwo gagafanisho na kina gakahana ngo Nairobi uri ho we Nairobi na TV ri handu ha gwikirwo wardrobe ni ri ikamauntwo ruthingo-ini ni maiguaga kamwago kaingaingi riu akirwo go ni ciana ciake na agiakirwo kioro akiuga atiriri ndigakirwo gya guikarira jakirwo thi flat riu no aregaga anyway no akiuga atiri thutha wa kuhotwo riu baba o mundu gutwarana na mahinda niki baba umaga njotu kuna riu nona ni ukurire ni ungikomana na nake njeno na riu ndukiri na hinya uri urari naguo maguthana ithanwa riu ri akiuga atiri yakwo giathi ni karia gako gasistere kanyamu gaikaria gethi piu gethi tiri-ini jakirwo kiu ngwenda kiu ngakirwo ni sawa riu ri agiakirwo ki riu augaga atiriri kioro kiu no thiire utuko gatagasi ongo thiete toro neriuma nja riu matienda tundu ni aumire hindi imwe riu akimenyeka atiriri nginya muda wa thaa ithano ri athia okioroja riu etereirwo nja no mundu akiirwo ri noneka atarahirwo nginya mbia tahetwo no ini no nyumba kundu kuri nyumba ya ihiga kuoneka ta kuri na mbia njige kuo na atiri riu ri muthenya ucio ri athie kioro ri atonya ri akiuma ri agikora etereirwo magithie nyumba riu anyititwo afu ni arahutithio haga tho haha ngingo no tho no kuhutithio kahio ne kuhuthu gukira kuhutithio tho ni ritho tho ni very little tho na of course ni ngehurwo ribathi uguo ri ego gechomora kamukwa hata gitono gikari thori ni mithia miugogi tugukira kahiu gakuhutitio tondu ngi notice uge wako gakuhutitie gatangithigithio riu ri akihutithio tho akirwo muthe tuthio gatune kiria wina kio agithia kigutha riu mutumia ri no iragwatia thitima uguo one hau nja acoke ahingure agwatia ri akiona muthe wake na tho uguo akirwo anja nduhingure na ndi nao unless it is at night cioro ihuthike cia nja if it is possible in tondu gwikundu gutakira possibility athuri acio koma convince aikondo ni rio ngeregete gukoma neti-ini ya rwagi arenda kabari waku nona neti uria yikiragwo igoge igaspread gitanda iri eriro ri komaga hau akiwa endi gukoma mutego-ini Nogana giterenge kiria gitegaga mbia ikuingira giterenge ta nyoni ngionaga kero nyinere tarwage ariki wagero kina matimo haiwezi kuraika kumaliza riu ri umuthi da ni nguthiete haria igoti-ini ria haha Milimani hari gacira kauma hau very interesting ka Rastafarians ni marenda o mahingũrĩrwo bangi bururi uyu ungi ndukahingũrĩrwo no ni marauga mahingũrĩrwo bangi tauga wega Rastafarians ri mauma igoti-ini ha Milimani nigetha o mahingũrĩrwo bangi ane mainite muno hau matinda hau ya Rastafarians ya Rasta ndiu kama uma na wakiri kanio marecirira no mauma hau marenda mahingũrĩrwo bangi you see Rastafarians ri muno mako maumite Jamaica okay root ciao ni Jamaica no ihurukiro riao ni Ethiopia it is true tondu uria ri etagwo atia etagwo Gustana ni Gustan uria wa professor ite uhoro wa muthamaki gucoka kwa Jesu etagwo riri etagwo tondu uria riu maugaga ni acokire ri etagwo Marcus Garvey Marcus Garvey ari kuria Jamaica ri niwe maugire atiriri
Jesu ni agaciarwo ringi yani Messiah tuge Messiah tutikumwita na ritwa Messiah ri ni agaciarwo ringi guku Africa and that was back in 1930 ari kuria tondu ngirona Rastafarians uria maugaga atiri number 1 ni mari Christian teachings mathoma morutani ma Kristiano nikio igua makiari uhoro wa Babylon muno tondu Babylon moi ni oppressor nikio igua makiuga matingitura ku Babylon tondu moi hindi ria Christians manyitirwo ri matwarirwo Babylon hindi ya Nebuchadnezzar so riu maugaga Babylon ri ni oppressor nao andu ari othe riu andu airu aria makoretwo mathiete western countries ri whether gutahuthuru ngombo kana kiri gwatuikaga mari Babylon riu mundu ugwitwo Marcus Garvey ri niwe warathiria kiuga atiri ni kuri muhathamaki ugaciarwo na agaciarirwo guku Africa riu muthamaki uria monire aciarwo ri ni uyu ugwitwo Haile Selassie Haile Selassie ri niwe mwene ritwa riri ritagwo atia Rastafarians tondu etagwo Rastafari atanatuika muthamaki he was Mr. Rastafari riu Rastafari riu meitanagia nake Rastafarians tondu riu mari kuria Jamaica ri gwatuikire macoke Africa uguo riu Africa macokaga ku kuria kwa Haile Selassie Ethiopia na niho amaheire mugunda kundu gwitagwo Shashamane akimahe eka magana maigana makihanda ndukuru mahanda ndukuru ri ni magire kuiguana na natives aria mari akou aturi akou ri matiiguanire na aya moka njorua ici cioka na mithaiga makega kuiguana wega so riu ni kwahanire ta kuragia na kagucanio uguo riu origin yao moi Ja uria mwana wa Ja uria wacokire ri ni Haile Selassie nikio wonaga magika atia makimukumia muno na makeitania nake niwe Rastafari no ngirora nginya karoko karia makoragwo nako ri na tumarangi twao makona rangi mutune na rangi wa yellow ni gold ya Africa green ni land so riu meitanagia nao na Haile Selassie riu agogo Kenya ri ni marendo nao mahingurirwo ndukuru mari o aiki maenda mahingurwo girini ni haria bendera-ini marauga ni ahinyiriria ni maranyota muno marauga ni anyotu mahinguriro ndukuru na matirauge hingurwo Kenya o Murastafarians wothe ri kana ekurio anyitwo na ndukuru ri tukamenya ni gikanitha no tore nake mukurinu anginyitwo na kiremba na ndorio I chant down Babylon right now, chant down wicked men right now, come let me chant down Babylon right now, them and the wickedness right now, for the Babylon them a fight against the ganja man. The ganja man in a Babylon happens to be the righteous one. Because of that, I chant down Babylon right now, eat down wickedness right now. They have committed abominable works. The wickedness reached to the eyes of Jah. The eyes of Jah is looking down, but they cannot see. Guiltiness abundant, wickedness fear this year. We chant down Babylon right now, eat down wicked men right now, chant down wicked men right now, fight down wickedness. For
the people they must have. Innocent man back against the wall, and the wicked men above. But that isn't all the while. I'll chant down wicked men right now. Fight down the wickedness right now. Stop lasciviousness right now. Eliminate the wickedness right now. Oh, what a world. What a miserable place, man. I man try hard to live Rasta, but sure. I'll fight the wicked men right now. Fight them to the end right now. Rasta and them are no friend right now, for they are turning back. Their minds at the back of the track, yeah. It seemed they must crack. The whole of them a sniff the rock, yeah. Chant down Babylon right now. Eat down the wicked. The mighty culture marauga chant down Babylon. Babylon ya bwana. In fact you mothe rugano ruria ndirenda gukuherwa Biblia ri ni hari handu ruguka runyitane ka na Rastafarians. You see, Ethiopia is a very spiritual country. It is very, very spiritual. Umenya Ethiopia, in Africa, Ethiopia no kukwari na martyrdom. Ne kwari na adore metagwo riri mathia. Na nikuo murutwo wa Jesu muoragirwo pulpitine uririkane uguo. Na aya riu Rastafarians na no wona no kuo mekire ati no kuo nao matuikaga nikuo miri yao eri na umenye umuthi tutingirikia rugano rugu umuthi because it is quite a long story. Umuthi ni gukuhe ordeal what happened nigetha ithanduku ria mathani riure. Todo umuthi buku iria ndenda guthomera ri it is one of the most complicated books taken from the Bible as one chapter. Igathie igatuo chapter 52 ni ibuku ria Orthodox ritagwo Kebra Nagasti. Umuthi ndenda guthomera Kebra Nagasti. Ibuku rirutitwo Biblia-ini riri chapter 1 miraini ino tutariirio kaundu kanini ri riu rika expoundwo day and day, hour after hour, what happened and exactly what happened. Urauga atiriri ni tora tungikora handu Bible-ini heritwo atiriri nake Jesu tajira kundu kwiri gwikuria kiria nake Jesu agituge nake Jesu ri akiuma matura Jesu akiuma Samaria agithie Nazareth riu turerwo atiriri gacagacaini akuma Samaria guthie Nazareth ri wari is that what you mean? That is what I mean. Toria twiragwo atiriri njuguna ri aumete kundu gugwitwo ri muru arutaga wira guku Inoro na njuguna akinya Inoro ambagiriria gucua agacua kwambiriria thaa 8 story nene Inoro Benjamin agitua kuheana story nene ri akuheana ya guku Inoro kana Jeff Kuria agitua kuheana rugano rwaku ri angiheana rwa guku Inoro. No ni hari mundu ungi uwi rugano rwaku rwa kuma Kamirithu na Ngenia na Gitogothi na Mucie. Riu rugano ruru rwa Kamirithu na Gitogothi na Mucie rutire Biblia-ini ruthiite ruga caption ibuku riri ria Kebra Nagasti. Riu rigaru capture wega exactly what happened na ithanduku riri ria mathani. A long story of around 22 years daily. Riu ni rugano ruru ndirakonge guthomera umuthi
na nä rå gå thiä handå igue rwanyitana na rå rå rwa Rastafarians. They are captured somewhere in that story. Ukira arä å horo rä nene ha no mbere no rä twambe tå neane gä toero nä tondå nä gä a kuma kå rä a gwa kä ndå gä gwä two Changamkia gå kå nä kå rä a tå rakå nengera mbeca kå ngä kinya atä we nä å rä kä tie gå ithärania na å kamenya wega å horo wa ceceni hakuhä nawe atä nä tå gå kå ria ciå na ciå iria tå rakå ria ciägiä o tabarä ra citå ciägiä amemerekia aitå ciägiä o maundu maria tukoragwo tugika guku ta riu for example ungiurio no urehaga showa ri we no umenye ungiurio no urehaga hagaria ri no umenye ungiurio no turehagira mugithi ri hihi no umenye ciuria icio ni cio riu turakorwo tugikuria na wona twakuria wacicokia wega na ithuĩ tugakorwo tugikunengereria mbeca ta riu rucini thiini wa kuhagaria ni turakorwo tugikunengereria ciringi milioni 1 no ukorwo rucio ri niwe ukuroka gwitirwo oguo ri korwo wihariirie nigetha wamukire mbeca ici ndirenda gukuhe mutaratara muhuthu uria ugutuma wamukire ciuria na uria ugucicokia uheo pointi uingire draw-ini riu ukorwo wetereirio mbeca nyita thimu yaku na ni thimu muthemba wothe gutire thimu ati irathutukanio ni thimu o yothe mioe hura *236*2# atia *236*2# wona wahura uguo ni ugukorwo ukiurio ciuria nawe ucicokie akorwo ni ugucoketie cokia ringi yani cokia maita maingi o uria ungihota hura *236*2# ucokie ciuria nawe uheo pointi nigetha wihotanire mbeca kuma kuria gwa Changamkia Krisi. Oh yeah, icio nä ndeto cia kä ndå gä gwä two Changamkia Krisi, mwago må nene wa kä ndå gä gwä two Cash Money. Mbeca ciaku akurutia ciringi 10,000 ngiri igana rimwe ciringi 300,500 1 million na of course 3 million thini wa weekly grand draws nä cia kuma gwa Changamkia Krisi. Twambe tuigue matemo, twambe twamukire matemo ona maine kä rä a tå thiä na mbere na gå coacoa yo yes ani ngä tagwo njå na irimå njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine. Amokera ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Arutwo 42 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Elimu Scholarship nĩguo kũrũgamĩrĩra ngarama yao ya mathomo. Arutwo acio aingĩ ao nĩ kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũingĩ hamwe na ciana cia ndigwa. Na mũbango ũratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩa Jomo Kenyatta Foundation ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio Wainaina wa Kamũkwa. Agĩtongoria mũcemanio wa kũrekereria ciana iria igunĩkĩte na mũbango ũyũ gũthiĩ mathukuru matiganĩte bũrũri-inĩ, mũnini wa County Commissioner Dagoretti ya mũhuro Jared Ratemo augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũguna na njĩra nene ciana iria itehotete matũra-inĩ maya. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ ciagunĩka nĩ gĩthomo. We were given a limited number of 20 boys and 22 girls. On that number, we also have 5% reserved for people living with disabilities. So this is the team which we are flagging off. This program covers grade 10 up to grade 12. It takes care of school fees and shopping ya mwanafunzi na small pocket fee ya mwanafunzi akiwa shule. Nĩ mũbango ũnyitĩtwo mbaru nĩ ũtongoria wa gĩcigo mbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro ũkiuga nĩ warire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kwagĩrithia rĩera rĩa mathukuru mũno rĩrĩa arutwo ngirĩndi ya 10 manjĩtie gwĩkinyia mathukuru-inĩ matiganĩte. Ciana ici ciumaga handũ hahinyĩrĩrĩku mũno, ciumaga rĩngĩ nyũmba-inĩ cia mabati, handũ na mũndũ atangĩthomera. Nyamnya mwana angiuma mũciĩ-rĩ nĩendaga agakora handũ hega ha gũthomera. Nĩguo kuona mheshimiwa KJ
cukuru icio ciothe cia Dagoretti akĩingira nĩ akorete cihiana ũru mũno. O cukuru nĩ ekĩrĩte cabros aka make sure ngo nĩ lab nĩ modern lab, ngo nĩ irathi nĩ kĩrathi mwana araingĩra akaigua nĩ handũ angĩthomera. Mũnene wake mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ James Koigi nĩ anyitĩte ũgeni ngwatanĩro hamwe na andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria aciari na ciana iria itehotete gũkinyanĩria iroto ciao kugerera gĩthomo. Hii ni njia moja ya kuonyesha inapenda kila mtoto awe ametoka from whichever background, amehudhuria masomo kwa ile level ambayo inaendelea kulingana na uwezo wake. Adu ina hamusho wotu ginotana Inoro FM kumada kuletia Muhuro County ya Nairobi niye Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Aciari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ manyitĩte mbaru ndereti ya atongoria kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa mathukĩrwo gũthondeka mĩthingi ta ya mathukuru icigo-inĩ ciao. Maugĩte ambunge mangĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo nĩ mekũhota kũnyihia ũitangi wa mbeca na mekĩrĩre gũthondeka icigo iria mahetwo ũigĩrĩrĩki. Mwandĩki witũ Kajiado Wacuka wa Kĩaria nĩ aratarĩria. Ndereti yegemainie na atongoria gũthondeka mathukuru icigo-inĩ ciao ĩthiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte na ta arĩa twaranĩirie nao kuma mwena wa Kĩrarapon na Embulbul Kajiado ya Rũgongo maugĩte rĩrĩ nĩ itacũkia inene. Bunge mathondeke macukuru makwao matige gũtinda magĩtũma ciana kwĩ kaunti ingĩ na mbeca maneo magĩkĩra mũhuko. Mathondeke macukuru kũu kwao na kũu North Eastern na nĩma tũronire TV iria maka andũ makaheo bilioni cigana 11 bilioni trilioni 1 na makarĩa ciothe. Rĩu ciana ciao ciahĩtũka makenda kũrehe cukuru ya Kiambu Kakamega na kũgĩthiĩ rekei o mũndũ athondeke cukuru kwao nĩgetha mwana ahĩtũka agathiĩ kwao. Handũ ha mwana kũhĩtũka kwao akĩonda gũtĩra bathi no ũcio ũngĩ wanja akarehe akaheo. Koguo nĩ ũru mũno. Tuge ona mbunge itũ rĩ nĩ mahote gũthondeka area ciao na nĩgetha ona ciana cigĩthiĩ mathukuru macio kana igĩthomera mathukuru ma area mao rĩ korwo cigĩthiĩ thukuru ciagĩrĩire na cikorwo cikĩrĩha marĩhi marĩa matekũhihinyĩria aciari. Oho maugĩte to aciari mekũhũthĩrio mũrigo wa gũtuma thabarĩ ndaya magĩcaria thukuru icigo-inĩ ingĩ amuona nĩ ndeto ĩgũteithĩrĩria atongoria gũkũria matũũra ma kwao. No mĩega tondũ nĩ gũtũma mbunge itũ nao mathondeke area yao. Ngina na macukuru rĩ ũciari ndagĩkate kũhinyĩre gwetha fare kake agathomera oha. Nĩ ndeto ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge Onesmus Ngogoyo akiuga ndereti ya mathomo ĩtige kũingĩrĩrio ũteti. Kila mtu ajenge area ya and it is very important tuseme hivi. Watu wengi wamekuwa viongozi kwa sababu walikuta mashule kwao Shago. Naye wale sisi tumezaliwa hapa, wacha tujenge mashule zetu, watoto wetu wasomee wapi? Hapa. Haina haja mtu aende hapa atikwenda kutafuta shule mzuri Lang'ata. Tumejenga shule mzuri hapa kwa sababu ya watu wa eneo hili na watu wasilete siasa. Kila mtu ajenge kwao nyumba. Wale walikuja hapa, wale walizaliwa, sisi ni watu wa area hii. Wacha tujenge hii area yetu ikae vizuri. Gerifo tera Inoro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo getwo Wacuka wa Kĩaria. Na tũrĩ kũu Kajiado nĩ atĩ thikũ nini tu thutha wa President William Ruto kũrũgamia mĩhang'o o yothe ĩrĩa twarithio na mbere mũgũnda-inĩ wa Kikonyokie Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro na ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda iraya. Rĩu mĩhang'o ĩno ĩroneka gũcokereria Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ maobitha GSU nĩo mararũgamĩrĩire mĩhang'o mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 2,800. Na rĩu mũmbunge mũtumia Kajiado Lea Sankaire marĩ na aikari a mwahũ ũmwe maugĩte mekwenda ũtheri wa nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩratũma watho wa president wage kũrũmĩrĩrwo. Tulikuwa tumewapatia word ya president ya kwamba kila kitu imesimamishwa, lakini kwa masikitiko makubwa jana kulikuwa na lori 3 za polisi ambao waliescort watu kutoka nje ya Kibiko kuja kuwaonyesha mashamba. Mimi leo nataka kuuliza ni nani huyu anapeana order ambayo iko juu ya president? Mimi nakwambia your excellency, sisi tunakupenda. Hawa watu walifurahi kwa sababu watoto wao wamerudi shule, wamefurahi kwa sababu amani imekuja Kibiko, wamefurahi kwa sababu umewasikiza, lakini leo hii tumejawa tena na masikitiko. Na mimi ninaomba Mheshimiwa Murkomen na watu wote ambao wako in charge kwa hii serikali ya president, tafadhali chukueni orders za president. Saidi ya president akisema mambo yasimame, yeye anaendelea kupeana askari, yeye anaendelea kuleta furuku, yeye anaendelea kupiganisha watu ama kujaribu kumwaga damu. Kwa sababu
Nilipokuwa napikia watoto chakula, nikaona watu wamejaa kwa shamba yangu, walikuwa wanapeana shamba yangu. Na ni ukweli, Mheshimiwa Rais, nilikuambia walipeana. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 2. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a Digisia Maguru. Nyeri Gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Sheshenia Odoire Witu. Wabateire maine. Oikuruke mekuruine. Ona kanotwikania weroini. Haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a Digisia Maguru. Nyeri Gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Odoire Witu. Kuma ruciaro rwa Marua. Wambere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Aikaria Gathiga Kinya Muthiga Gakurwe Ginya Mukurwe Ote nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũ heirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musi wa Jorwa Situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino.
tugicũa. Love you. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩtũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no irathiĩ na mbere. Tucerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ucerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hora 0727-807-713 kana tutumire email principal@kiambupoly.ac.ke. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndiyo your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Oi mwendo areke nyinoke digakore mamia ingete akeinga na igoraga ne morothi omutumia. Oi mwendo areke nyinoke, oi mwendo areke nyinoke. Wakoro ui wasuka tiga koinoka, ona wainoka ngutigwo nao. Mahĩndĩ makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa ĩgĩtumaga. Ui mwendo atiga koinoka, ui mwendo atiga koinoka. Tũgathiĩ ui ngutigwo nao. Akibeba tiga akiwacha usiende. Oi mwendo areke nyinoke, mami witũ ndendaga itherũ. Mami witũ anatangari atukunyaga gĩtũrũmaga. Oi mwendo areke nyinoke, oi mwendo areke nyinoke. Oi wasuka ona wainoka, mwendwa wakwa ninongũrĩra. Ndĩre maithori mathakame, mwendo wa ndiga nĩngũgũrũka. Oi mwendo atiga kũinũka, oi mwendo atiga kũinũka. Ndũkadige na heho, aca amba ũtige ndũgathiĩ. Oka Oi mwendo areke nyinoke, tarora wone ũrĩa ndarũmirwo, tarora wone ũrĩa ndakunyirwo. Rĩrĩa twathiĩte nawe Naivasha. Oi mwendo areke nyinoke, oi mwendo areke nyinoke.
nĩ ngũkũhikia ngũracĩrie ngũgurarĩrie nĩkĩo ndĩroigo tige kũinũka njohi na ngoima kaba ngaruta ũi mwendwa tiga kũinũka ũi mwendwa tiga kũinũka abo tige ũndige na heho ĩno aca ningĩ ti ũguo horera tiga ndũgathiĩ Mami witũ nĩ mũhiũ mũno, mami witũ nĩ mũhonoki, nyendaga icera ritũ na nake, ona ndendaga magĩtũgeithia ũi mwendwa reke nyinũke, ũi mwendwa reke nyinũke. Mami wanyu onarĩ mũrũthi ũmũkunyaga ũkĩmũrũmaga ithe onake ndarĩ mũirĩtu wena gathoni kai mũimire kũ ũi mwendwa tiga kũinũka ũi mwendwa tiga kũinũka oka oka matatũ cingĩthira gũtirĩ Gathoni witũ nĩ mũremire, akunyanirio na kĩrũmani, warora ciande cihũire irema, magũrũ make maihũire irema, nĩkĩo kĩraga irinda iraya ũi mwendwa reke nyinũke, ũi mwendwa reke nyinũke. ndũgathiĩ ndũgathiĩ rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa Ũi mwendwa reke nyinũke, ndigakore mami aingĩte, akĩinga na igũraga, nĩ mũrũthi wa mũtumia, ũi mwendwa reke nyinũke, ũi mwendwa reke nyinũke. wakorwo ũi wacuka tiga kũinũka ona wainũka ngũtigwo naũ mahĩndĩ makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa ĩgĩtumaga ũi mwendwa tiga kũinũka ũi mwendwa tiga kũinũka Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ bana ĩno nĩyo style ya kisasa reke nyinũke Nyangemi features Mr. One Guy. Nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 tũromĩrĩria andũ aitũ atĩrĩrĩ atĩ to cai na karara no wega kũgeria kanyamũ kangĩ outside the norm irio to gĩtheri. Yes actually rĩu nyĩmbo ici rĩ nĩ ciambĩrĩirie kũgucĩrĩria kĩhĩri kĩa ini nĩ wonire rwa Joy ndirahota kũrũnyita wega ũrĩa rũrerwo rwĩna gĩkũyũ gĩthiathiangu nĩ rũrikĩru mũno rwĩ kũndũ thĩiniĩ but it is the same style. It is the same style. It is a very good style. True. Na nĩ style ĩratũhe rĩrĩ kamucamo ga gĩtene. It is true. How music was done. We don't mind. True. However to gũkĩina ati ũguo ti tondũ atu no ahũrĩrwo ũrĩ atĩ rĩu ene ũguo ati nĩ ũkũina hapana rĩu rĩ oneho ũmũthĩ nĩ ũkĩũĩ nĩ mũjuri ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatano ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatano ĩno nĩ ya gĩathĩ ũcatha nĩ ya gĩathĩ oneho na without further ado twarĩ na thabarĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo the Ark of the Covenant. Ark of the Covenant and the journey of the tabernacle. Journey of the tabernacle tutiarĩ tabernacle twarĩ nayo tondũ Ark of Covenant yĩ tabernacle thĩiniĩ. Okay. Tabernacle it is the surrounding ĩrĩa yakoragwo na altar place harĩa harutagĩrwo igongona rĩa njino narĩo ithandũkũ rĩa maathani rĩkaigwo na hau thĩiniĩ na nĩho hathiagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai tondũ harĩ handũ hatheru na agĩthiĩ na hau ithandũkũ-inĩ rĩa maathani rĩ nĩ akoragwo ohetwo na nyororo kũgũrũ na ngengere moko
nigetha akiruta igongona ri uiguage ngengere moko chibiri mukamenya njamba iri oho akohota ng'ombe ni agokona tubugi moko nigetha muiguage akinegenia inyu muri na kuria mwetereire uria Ngai akuga ri ahingura tama uria uiguaga watukire hindi ya Jesu ri nigetha mumuigue na kuu thiini akigambia chiri mukamenya ari oho no igongona araruta mwaigua ngengere cia kira ri mukagucia nyororo tondu ni akuire ni agwithahitie na thiini ri mukamenya ucio ni agwithahitie na hau thiini ri hatia ko indo ta itiki aca atha ici ho ri umenya mungigucia nyororo ndangiuma eguka hate kuguru-ini gwa giti na utia korwo kindu kingira kuu thiini it is just the act of covenant na ngigikwira hau mbiritwo na bathia na akona riri it was just that the gitambaya kiu igua gitambaya kia hekaru kiu nikio giakoragwo hau hekaru ino ni otureta tabanako indi no turaria uhoro wa Jesu okite na gathie kana ta okite mbere ya remember Jesu okite gwikira watho wa mutha hinya mundu uria werirwo ake tabanako ni mutha na agitaririo uria egwaka uria tabanako werikwetania na dimensions ciayo na erikuagwo nia na ithanduku ria mathani na riakirwo uria akuriaka arikire dimensions ciario acoke arithondeke iguru na ngurudi arikire rings na arikire migiko kuria ya gukuaga na ririkuagwo nia hau ni hararega kumuka na biu niki ndiroria atiriri tabanako ri ni ta haria handikitwo mutheru umuthi uyu ni wona haria handikitwo mutheru okay mundu uria wokire gucenjia style ya uria tabanako yatarie haria ithanduku ria mathani ria igagwo ri ni Daudi okay that is the story we are in no Daudi niwe wacenjirie wona ndakuhe story no ri ni ukunyita uria Daudi acenjirie no haria ithanduku ria mathani ria agiriire gwakwo ri ni tabanako tabanako eno ri yakoragwo ihana ni ta kanitha actually ni ta kanitha haria harindikitwo mutheru ri hau niho hari na the ark of covenant nikio kigongona hau riu niho kigongona kiri na wanyita no na guku kungi guothe andu maikaraga ri iyo yothe no tabanako wanyita yote ni tabanako kanitha ta nyumba yothe ri iyo ni tabanako okay no riu haria mbere ri hau niho gitama nona hau riu handikitwo mutheru iguonaga ni hari karugiri hau riu ni bathia yakoragwo ho hakoragwo na bathia ingirite na kuu thiini riu inyu mutionaga ark of covenant na mungiacuthiriirie no gukua no gukua kuaga ona ngugikuhira uhoro wa andu moragirwo ingi muno haha kenjurie do you mean ithanduku riria riari na mathani ri it was man made ti kindu kiari kia Ngai aca there is nothing that was there yathondeketwo ni Ngai tondu riri no ithanduku ria mathani ri tiathondeketwo ni Ngai ni andu mathondekire it is people na dimensions mbakirwo dimensions ni Ngai waheani andu na mathurirwo ni mutha na no ndirikanie nguthomere ithaa riri ringi aria mari thondekire I will read for you from the Bible ndirenda kwamba kurus focus ya aria ithanduku rikinyite tondu ndakwirire uria riakuirwo kuma kuria Jordan kuria riakuirwo kuma kuria riathondekeirwo rigiuka rikirigio Jordan ni mundu wetagwo mutha he handed over to na hindi riri na kithiini ithanduku riri ria mathani mumenyewe the two tablets iria ciina mathani 10 na tiria ciandikirwo ni Ngai tondu mutha andikirwo iria andikirwo ni guoko kwa Ngai ri akinya kuria ni acirebanirie igikua agicoka kuria Mount Sinai akirwo ni we kwandika Ngai ndakwenda wana Ngai akira mutha ni uranogia na marakara mutha ni murakari mutha ona ndo ndari mwega ari kirika ndoragire na marakara macio make hari kandoragire riu mutha ri agikiuraga mathani agithia kiandika mangi tablet icio ciari thiini hari na riu ithanduku hari na kanyungu ka mana hari mana matigarite wana ni iria ciaurite nako kamuthigi ka Haruni gakarengwo maita meri
na kamuthigi kau ka Haruni niko gakurire mahua na mo mahua macio ri makiuma gatunda kari keru getagwo ndothi tiga hiyo akiwacha makiguitha ndo kuya mathani tuhana atia tu hau thi kamutini gaki ke hau niko gato kamutika hau ni gaki kaigawiro ri kuri kuthi kajambeo geka gatiriri hiriria mutha athire guthondeka devolution yoria agwatha nduri tondu erirwo ni Jethro Jethro ni mamawe wa mutha tondu mutha riria athia kugira ciana cia Israeli ri athie ri ni arwarire weru-ini mani unjokirie kuraihu Nera nigetha riri rira tugie na handu hega ha kwambia na foundation njiganu thire back and forth. Okay, sorry. Mutha ni arwarire weru-ini tondu ciana ciake ri itiaruite na riu acoka kuria andu ao mari na ni athii na ihi akirwara muno ari weru-ini arwaragio ni kiagararu ni kiagararu kia irua uguo ri ciana ciake ciaruithĩirio kũu gĩthaka-inĩ ũguo citingĩathire irĩ irui agĩcira icoke na nyina na akĩathiĩ ũguo nĩ akĩreherwo ciana kũrĩa werũ-inĩ nĩ mamawe tondũ ciarĩ kwa mamawe rĩ nĩgetha mathiĩ nacio Kanani rĩ nĩho Jethro amũteithĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo devolution. Ririkana andũ arĩa maumĩte Misiri nĩ makinyĩte mirioni 1 so akĩrwo atĩrĩrĩ ũgũthura andũ 10 andu aya 10 mathuri andu 100 andu aya 100 mathuri andu 1000 uguo riu ni getha hotage yari devolution ni getha ukeraga ya 10 makera 100 makera 1000 and so on ni getha hote nginya gutambia message. That is number 1. Number 2 ni getha umenye mundu uria uguguteithiriria wa haha hakuhi nawe hari aya 10 ukorwo na mundu waku ri kwina mihiriga 12 turabatara kuruta mundu umwe tu tukumenya atia ni uriku miti ni igwo nja mwiti yo ni karia riu tumito mithegi tuigwo nja ka Haruni ri niko kaumire ki mahua na gakigia tumatunda twitagwo ndothi kamuti kau niko karengirwo maita meri gakiigwo ithanduku-ini ria mathani. Now fast forward don't need yamnya kana uraririkana story yo wega ithanduku ria mathani ria igagwo ni wahende to icio cia kamuti kau ngoete maita 10 endo nyitaga mani kai ciara iwe wari nginini kamuti kau ni kiega muno oro wa ngai ri ati gatai kahande kari komo akiri muthigi na gutikiri muthigi muigu kuguo ni kamuti komo na ni konure kagothi no ni gakurire mahuti na nona kamuti kare gikuyu athia nako ni takau nona kamuti gitaka ukama kungu ni takau ya kurikiri njuraga hindi ni mandiko ni guguthomera riu ndienda gugutengeria ndienda gugutwara very fast forward riu ri muthingi ndi na muiganu na muthingi riu ni njoketie ithanduku riri ria mathani ri ni ria kona powers na ritiahutagio ni mundu ungi wothe tiga mundu wa muhiriga wa Levite Mulawi nowe wahutagia ithanduku. Riu ithanduku riri ri riathie rioka rineanitwo ri rigithie rikiambiriria kuigwo ni muthuri uria wetagwo Eli. Haha riu nita almost twatigire Eli ri ari muthinjiri ngai na ni ari na ihi ciake igiri yetagwo Finehasu na kingi getagwo Hofuni. Finehasu ari na mutimia na mutimia wake ari muritu mathie bara tondu ithe ari mutungu ithe Eli ari muthuri mutungu tondu igwa ari muthinjiri ngai na rindu engiekaga no guikara kuu kiria tabanako-ini riu mathie kuria Hofuni na ayangi riu jeshi ciothe ciathie bara-ini kurua na Afilisti ri magithi makihotwo muno magiciria atiriri moke mucie mathie kanitha-ini tugetumite kanitha moe ithanduku tabanako moe ithanduku ria mathani mathie marige kuria bara-ini niriku mateithia kuhotana bara uguo ri
maumire mbara-inĩ magĩũka na Wafilisti mona aya nĩ mathiĩ magĩcia mathi kũri group rĩrĩa monire moka na ithandũkũ rĩa maathani makuĩte ũũ na andũ matauma mbara-inĩ rĩ arĩa Afilisti makĩmenya nĩ makũhotwo magĩthiĩ makĩri group na makĩgĩra jeshi ciao iria ciothe ciarĩ kambĩ Aisiraeli mahũrirwo ta ciana na ithandũkũ rĩu rĩao makĩringwo mbara na magĩtunywo ithandũkũ nĩ tondũ papa cia ithandũkũ rĩu ndiarĩ mbara ndiarĩ warfare onako yarĩ warfare they never consulted God whether it was the time to okay. It was coming in hand hĩndĩ ya mathĩna no rĩu rĩ you had to consult God ihe iria ciarĩ Hofuni na ũrĩa rĩ Hofuni na Finehas nĩ metĩkĩrĩtie kũhutia ithandũkũ no matia consultire Ngai nake ithe nda consultire Ngai ni out of haste yani tũhũrirwo mũno kũrĩa ni tũgũkua ithandũkũ rĩa maathani no oyai magĩthi narĩo ihe ciake ciarĩ ikĩũragwo na ithandũkũ rĩa maathani rĩkĩiywo ũrĩa wokire kwĩra ithe amũburĩkĩra news nĩho tũinaga ina ithe wawa kĩgwa na gĩtĩ ina gĩkua agũirio hau na agĩkua na mũtimia wa ũmwe wa arĩa mathire mbara nake akĩmiscarriage na agĩkua no kana kau nĩ gacevirwo ithandũkũ rĩo kũrĩa nĩrĩo rĩatwarirwo kwa Dagoni rĩkĩigwo kwa Dagoni Dagoni mũthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩinamĩrĩra nĩ wanyita ĩgĩũke Dagoni nĩ ahotaga gwĩka atĩ Dagoni kĩarĩ gĩkai kĩa gũchongwo kĩarĩ gĩkai gĩa gũchongwo no rĩu nĩ ũndũ wa power ya the Ark of Covenant rĩ nĩ kũgwa kĩagũire gĩgĩturumithia mũtwe thĩ rĩu kĩahanaga ta kĩinamĩrĩire the Ark of the Covenant koguo Dagoni rĩ ti kĩndũ kĩarĩ muoyo acha it was just an idol god haya moka mamĩũkĩria rĩ yokire kĩgwa rĩngĩ ĩgĩatũkanga niho iguaga ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ rũmbo rũgĩtwo nĩ Charles nĩ hau nama rĩu rĩ hĩndĩ Dagoni yaunĩkangire icunjĩ rĩ andũ arĩa nĩ meciririe kũri group no nĩrĩo marwarire Ngai na gũkĩgĩa mbĩa ndamenya nĩ wanahe nĩguo rĩu nĩ wanyita hau rĩu nĩho twakinyirie hau nĩ ndatigĩrĩire makĩrwara Ngai marwara Ngai na gũkĩgĩa mbĩa ona mbĩa nene mbĩa ciarĩ nene mũno ciamagire mũno nĩ waririkana rĩu hambĩa ngacano tũndũ tũu twahapenire twĩrĩ concurrently makĩona atĩrĩrĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩ nĩ tũcokie tondũ ũyũ nĩwe Ngai wa Isiraeli tondũ mamenyerete idol Ngai wa gũthondekwo rĩ matiamenyaga hena hinya mũnene gũkĩra ithandũkũ so mecirie ithandũkũ nĩrĩo hinya so makiuga atĩrĩ nĩgetha tũmenye kana ithandũkũ rĩrĩ nĩrĩo hinya rĩ tũgwĩka atĩa tũkuoya ng'ombe njiaru tũcige mwena worĩo tũige tũcaũ mwena worĩo tũcoke tũcinengere mũraũ kĩrĩa ikari tũigĩrĩre ithandũkũ rĩa maathani ikari na tũigĩrĩre na tũngũrũndi tũhana Ngai na tũngĩ tũhana mbĩa tũigĩrĩre ng'ombe igũrũ wona ng'ombe ciathiĩ towards tũcaũ rĩ tũmenye ithandũkũ rĩrĩ rĩtirĩ na hinya ciathiĩ away from tũcaũ towards Israel rĩ tũmenye rĩna hinya tũcaũ tũigwo harĩa mwena wa ũmotho kĩmũtugo matukũ macio ng'ombe nĩ yathiaga kuongithia ona ningĩ ng'ombe ina mwana nĩ yendaga gũikara nake ona maugĩte ciambe icinwo nĩ iria piũ ciambe icinithio iria nĩgetha icinĩtwo nĩ iria ũguo harĩa ĩrĩonera gacaũ rĩ yagĩrĩire gũteng'era kũrĩ gacaũ so rĩu ciateng'erire the other side igĩthiĩ Isiraeli makĩmenya biũ ithandũkũ rĩrĩ rĩna kĩ rĩna hinya mathiĩ kũrĩa ng'ombe icio igĩthĩnjwo na ikari rĩu rĩgĩcinwo rĩgĩcina nyama icio likirutwo ihana igongona ithandũkũ rĩu rĩa maathani rĩo rĩ rĩigirwo kũndũ gwĩtagwo Ashdod kũu Ashdod rĩ andũ nĩ meciririe gũcũthĩrĩria mone nĩkĩ kĩrĩ ithandũkũ thĩinĩ mathi gũcũthia rĩ nĩ gwakuire andũ aingĩ mũno mũndũ wothe wacũthĩtie ithandũkũ rĩu tondũ matiarĩ Alawi na hatiarĩ Mũlawi wa kũrĩ handle ũguo matiganire narĩo oha nĩrĩo guokire Abinadabu akĩrwo atĩrĩrĩ o ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani athiĩ ikare narĩo marĩ njĩra-inĩ rĩ mũriũ wa Abinadabu nĩ ethahĩtie ng'ombe ikururĩtie ithandũkũ igĩkwama handũ ithandũkũ rĩkĩinama ũguo Uza wa Abinadabu agĩcirie nyite ithandũkũ arĩcokie akuĩrĩire hau nĩrĩo monire nĩ kũhutia ithandũkũ tondũ warĩ mũgiro ithandũkũ rĩrĩ tikahutio nĩ mũndũ tiga Mũlawi Alawi Ngai nĩ amapandonaga mũno nĩ amendete mũno tondũ nao matirĩ wĩra ũngĩ marutaga mũhonoku ũtarĩ Mũlawi ndangĩhutia no Mũlawi mwaganu no ahutie
tari ngirora ihe cia Hofuni no ri ari Hofuni na Finehasu ri ihe cia Eli ciakiri njaganu biu na ni ciahutagia paso ni akiri cio cia migirire na itiekire undu akiri cio cia giri ithanduku ria maathani cigithi nario na ciari njaganu riu kuutamba na kuria iritu moka kuhura gutheratheria kou ni uria ayuthi mathia Saturday guthambia na kuhura itiki ni undu wa githomo kia rucio riu ihe icio ri ciataimaga iritu mainamiriire ikama spank kou kanitha Yabi ni wewe boy igacoka igathii ni ciathondekete riri gicakuri kia magego meri ciathiaga ithe auruga nyama ĩrĩa ĩroka kũrutwo igongona rĩ mani igoka ithecete ithunyo igateng'ũra mũrigo wa ithe wao na nyinyi kuire mũthenya ũmwe nginya na ithe na nĩ hĩndĩ ya kahĩ karĩa getagwo Samueli karĩa karĩ mũrũ wa Hana na Elikana ũrĩa watũraga arĩraga nĩ kũrumwo nĩ kũnyũrũrio nĩ mũirue Penina maikaraga the same tabernacle na Eli ũyũ ũgũkua matuko maya koguo Eli kaure niko gatuikire kamuthuri karia gatuika munabii Samueli newe watuikire muthuri newe watuikire muthuri uria wacokire guitiriria Saũlũ maguta koguo Samueli ri ni wathutha mutheri wa mutha. Is that what you mean? By far kuraihu muno mutha agikuite agatiga Joshua agakua agatiga Haroni agakua makambĩrĩria bara haha rĩu akĩrĩ just akĩrĩ mũthenya ũngĩ rĩu atakĩrĩ tene mũno akĩrĩ rĩu ona Israeli ĩkĩambĩrĩirie gwĩthondeka as a colony. Yes, it is now even tagothamaki rĩu nginya historical books rĩ ona ĩkĩambĩrĩirie kuma religion Israeli rĩu akĩrĩ history rĩu gwĩ position politically tondũ haha rĩ it is just ona ko ni hĩndĩ ĩyo ya matuko ma tene rĩ ũkĩringithania na mutha rĩ na ũrĩ ndoya Jesu magĩũka kwĩna structure. There are historical structures cirĩ kuo nginya mabuku-inĩ ma history itarĩ Biblia-inĩ ona story cia after Israel ya capture nĩ Babylon rĩ hakĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo structure ikĩigĩte mabũrũri ta Assyria makĩrĩ nginya na Arsenal mabũrũri ta Babylon makĩigĩte wega andũ ta Moabites Amalekites makĩambĩrĩirie rĩu gũthondeka tũkoloni twao wega na rĩu haha ũraigua ithandũkũ rĩrĩ rĩa maathani rĩoywo rĩ rĩatwarirwo kwa mũndũ wetagwo Abinadabu nĩgetha ũkĩone rĩu structure nĩ ciambĩrĩirie kwĩiga muthuri ũyũ wetagwo Abinadabu anengerwo ithandũkũ rĩa maathani rĩ rĩahanire ta rĩariganĩra. Why? Because it is within this 20 years Israeli nĩrĩo mambĩrĩria kũrĩra makiugaga they want a king they can see. It is within this time a worldly king, a physical king nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa mahũrirwo magĩtwara ithandũkũ rĩa maathani magĩthi makĩhotwo rĩ hatirĩ mbara ĩngĩ yokire haha hau niho mambĩrĩirie kũriot nĩ marenda mũthamaki hĩndĩ no mũthamaki marĩ adressaga na matongoragie mbara-inĩ hĩndĩ no raigua makiuga nĩ marenda mũthamaki ũrĩ matongoragia mbara-inĩ rĩ no mutige Eli nĩ akua nĩwe ũrarĩ mũthĩnjĩri Ngai successors ake rĩ nĩ Finehasu na Hofuni nao nĩ makua kana karĩa gatigwo karĩ rainĩ njĩyo rĩ nĩ gaka kamũrawi rĩ karĩa koĩ ũhoro wa gũkorwo kũu tabernacle-inĩ rĩ nĩ gaka nyina akua agĩgaciara so he was too little. Ũguo rĩu mũndũ ũrĩa watigwo ũrĩ na kuru ya tabernacle nĩ Samueli tondũ ikaraga kũu tondũ nĩko gaikaraga kũu na nĩko by virtue yo tũri rĩ na nyina nĩ akadedicatete rĩ na nĩ gakoretwo gathomithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eli ũrĩa kũu tabernacle-inĩ gũikaraga rĩ na nĩ ũraririkana nĩko getĩtwo nĩ Ngai maita matatũ nĩgetha kerwo Eli nĩ akũherithio iherithia rĩu gakoretwo ga professor rĩ nĩrĩo rĩrĩ ũyũ Eli akua na ciana ciake ithatũ na mũka hau. That is what God was saying. So rĩu mũndũ ũrĩa watigwo haha rĩ nĩ Samueli rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ overseer wa Israel otiga Samueli nĩkĩo ũrona Aisiraeli rĩu nĩwe maroka mageka atĩa makarĩrĩra hĩndĩ no raigua ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ gũkũ kwa Abinadabu rĩ nĩrĩo kũrĩ na Goliathũ
Ndido kurikana ari omu Filisti kavara kari agatia thirire no mararũa na Filisti nirio moka na mundu gwitwo Goliathu hindi no Goliathu arahũrwo ri mundu gwitwo Bereo hanini mbere ya Goliathu ukite kuoneka ri nirio mundu gwitwo Saũlũ athie kirima-ini gukinyira ciana cia bunda ciao ciurite. He was in the mountain agikinyira ciana cia bunda na wa Israeli kuria maketie mwaki marauga no nginya maheo muthamaki. So Samueli akiamura mundu gwitwo Saũlũ amwamuriire kuria kirima-ini matari marona bunda ciao. Uguo athire akimwamura ari o wiki na ari amethaga bunda nao agicoka guku gwa ithere niri acokire ari muthamaki, which was new to Israelites. Matiari na muthamaki, so ni makofirie uria monaga muthamaki agika. Saũlũ okari Saũlũ ndwe niwe weyuragire. That's a story for another day. Ndita kwamba guthie na line ya ithanduku ria mathani. Saũlũ ri hindi no riu oka amurwo ri he forgot the ark of the covenant. Akiriganirwo pio na akiriganirwo ni indo cietagwo tabanako na maundu macio mothe akiigino mwikire wa maundu wa andu metagwo athinjiri Ngai na tiririri bururi. He forgot, he ignored. Nikio onaga gutire handu ari wanu na kuria ithanduku ria mathani ria thire gutiga hindi imwe tu athire ahinyiriirio muno ni bara agitie ithanduku ria mathani, which didn't help. Ritiamuteithirio na hanini. Haikusaidia hata kidogo tondu nake gutire mundu ungi agiconsultete. Uburi mundu uri otigarite uyu horo wa ithanduku ria mathani ri no Samueli na mundu gwitwo Saũlũ nake ni ambiriria kuigino the ark of covenant. Atari arahotwo bara ri nirio guka mundu gwitwo Goliathu ahotwo ni mundu gwitwo Daudi. Ukuririkana ni horo ngumenya ucio riu tu ndira turi ukohoro wa athamaki tondu nao ni ndikurutira omwe ri ha ndira twambe tuthie na line ya ithanduku ria mathani riri ria bari ya iginwo ni mundu gwitwo Saũlũ. Daudi ri koraga Goliathu na ni karithagia tugondu twa ithe tondu niko kari kanini. Atimia kundu guothe ni mendete muno gukungwira muthamaki na no makuragithia atimia. Hadudu atimia mangi gukungwirwo kue. Saũlũ yari muthamaki no ni yagurukaga kuguruka pio ngoma cia pio riu nake ri Daudi kai na iheo mwanya Saũlũ aguruka ri ni okaga kuhorerio ni mundu gwitwo Daudi akamuhuragira turwimbo nitenjike mahuri kwi mawira maingi riu kau ni Daudi na ni riu ndi Saũlũ kwendia mboga riu ndi muguruki oneho andu maguruka ndwi hari undu marumanaga. Ano marumanaga githia kuigirira kigoco iguru ndi Daudi Saũlũ ari muhunjia wa gwitu mani ana ni aguruka hindi ya heho ari muhunjia agurukaga ni heho ni wahunjĩtie we ni ahunjĩtie ndũnyũ agifuia na andu matiramenya. Maandiko marauga atiri riu ni akuhunjitie wega biu uhoro wa gucoka kwa Jesu. Amen. Riu ahunjitie ri akifuia rimwe akiuga atiri maandiko marauga atiri atimia muri agetha butha muciarage mahatha. Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inooro FM.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Most definitely na wageithio muno. Ni mundu witagwo riri. Ni mundu witagwo Nehemia. Nehemia ndageithika na uri njuria ndeto cia Nehemia. Wa maandiko. Oneho ajira ngugeithie. Ndageithika muno. Mena muthuri ungi witagwo Moebu. Moebu no moe. Na Moebu ni aranjuragia hindi ngika no nduraga kuo. Ni aiga ngugeithie. Ndageithika muno. Ndageithie mundu gwitwo Kamau wa Speaker. Na wageithio muno ni mundu gwitagwo Dr. Gacoka Kiongo. Na wageithio ni mundu gwitagwo atiriri. Witagwo Mora Manchester. Na ngugeithie muno. Ona nginyagia na wageithio muno ni mundu ungi witagwo atiriri John Githenya kuma Hill T. No Hill T Etiboroa. Okay. Ajira ngugeithie muno John Githenya. Msalimu. Salimika sana. Absawa leo ile twabeto neana indo. Twabeto neana indo. Icio ni cia kumagwa Changamkia. Chris. Changamkia Chris. Guku ni kuria tugukorwo tugigukinyiria mbeca ciaku thutha wa we gutuika ati ni uithiranitie kumenya ceceni ino wega. Ungiurio ciuria ciegie tabarira citu. Ungiurio ciuria ciegie amemerekia aitu. Ungiurio ciuria ciegie athomi aitu a mohoro. Hihi ni umoi. Riu ni undu woguo wona twakuria ciuria icio. Wona akoni urahota guithirania ceceni na ithuĩ tugagutuga nigetha ukorwo gichangamukia Chris. Turio mambura-ini mudi ucio ndurathira turaugire ugathira na ku mweri-ini wetano. Na tondu maundu makiri kuo maingi marabatara mbeca ri ithuĩ na ithuĩ tukauga turi gutugaga hindi ya tabarira citu ciothe. Riu ni ukurio ciuria hau thimu-ini yaku nawe ucicokie. Uri uracokia ciuria nyingi nawe ukorwo wina mweke munene muno wa gukorwo ukihotanira mbeca. Ugucokia ciuria ici atia? Uguthie hau thimu-ini yaku. Riu ndenda unyite thimu nigetha tutwarane hamwe. Ndirenda gugutigana thutha. Nyita thimu mioe hura *236*2# atia *236*2#. Riu ni ukurio ciuria nawe ucicokie. Akorwo ni ugucoketie cokia ringi uikare ugicokagie ciuria. Uri uracokia ciuria nyingi nawe noguo ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ukiamukira mbeca ici cia uhotani. Hura *236*2# nigetha tukorwo tugigutuga na mbeca kuma gwa Changamkia Chris. Oh yes, hau tugikuririkanagia ndeto njega cia kindu gigwitwo Jazz and Ndege twende Coastal. Uguo ni kuga ati riu kimera giki kia Januari guthii uguo andu aria moi horo wa thabari gutire hinda maigua maririega nao guthii thabari gukira riri ni tondu gutire muikaikanio ndio kana umenyaga ati hindi ya kwe Januari kana mieri ino ari gutikoragwo muikaikanio thabari-ini. Ta riu ri ona mabatha kota gwitubira o wiki batha gutubira ori o wika kuona ingi alafu nona ta riu koja utire ciana gutubira o gacaga mubathari ona hindi o kwina andu aingi bata ni uthie konere riu itari ciana utubire na barakoa ndo acio matinge kumenya ati ndu na costumes ati ndu gutubira ani remwe ni ngumi barakoa ogethia mundu atiga gekirera ale twakumira okokoya ogethia awe ngumutha mameidi eogu kena sirakuona toku niko imuire tu muthaka arege turakwira ati Jazz and Ndege twende Coastal turakenerera kimera giki kia Januari guthii uguo gutari na muikaikanio hindi no tugituikanie matora ma kuria gwitagwo Malindi atugithie kuria gwitagwo Diani gatagati ka matora mangi maingi hindi twikirwo reservations ona ningi bookings ni View Travel. Hindi no nigubangirwo thabari ciaku gatagati wacio ni kindu gigutwo flights transfers ona ningi kindu gitagwo full board stays ona toguo wika akuri na mubango mwega ma walipa pole pole na View Travel. Anikio kure gwa View Travel tunakuhutiria tugakwira ati you dream, you explore, and of course discover. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ne unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu giko oi waimana na githembe kana waimara ikipia ndwe no njira ne uthiaga ra ikipia we kuria kwa mundu gwitwo riri wariahe ni mwendia wa mburi kuria ra ikipia ni muthuri uri indo
Tikau. Kaĩ mekuhanana na Wambogo wa maisha. Ndonake nĩ arĩ tũindo nake nĩ mwendia wa ng'ondu mwena ũcio. Wari aranjĩrire ngwe tũrumbie kari mũthenya ũmwe. Tũmĩkĩre maguta tondũ tũkĩrĩ na indo. Tũrĩe kari kaburi wega. Na harĩ ũngĩ wĩtagwo Njũri wa Kĩrũgambi. Na harĩ ũkũ. Mũthuri twatwarage kũrĩa karĩ nduru kũrĩa Kambũkũnji twakona kĩrĩra. Tũkĩenja kĩrĩra gĩkĩ. Nĩguo. Acokire icagi-inĩ lake na mbũri na ng'ombe nyingĩ mũno. Kũu mbũri ciao ihana ngũkũ. Rĩu ũguo na njĩra nguhĩ-rĩ, njumĩte Laikipia. Githĩ. Rĩu-rĩ. Arĩ tũkũrĩte na mwathiaga kahinda kangĩ no ningĩ no wega ũndũ ũrĩa gũkĩrĩria atĩrĩrĩ kaĩ ndakiuma kĩroko nĩ kĩraire ngĩgĩũka nĩguo ni kandi mwathi mũndũ rũthũria kũruta nguo ũyũ na nĩ kĩraire ngĩgĩũka nĩguo kũrire 10 ndakinya gũkũ thiracara na nduthu rĩu-rĩ ũrĩa mwega atĩrĩrĩ nĩ mauga atĩ ndũheanaga namba kaĩ wakarĩhire ndikarĩhĩte namba nĩyo 0720 511441 nĩguo 0720 511 441 indi na mbeo ndamuthaitha tiga ikũrĩria kĩrĩra hau abana ndũngĩũrĩria kĩrĩra hau tondũ wũrĩria kĩrĩra hau ndũngĩhekera hau acha andũ aitũ tigai ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũrahoera kĩrĩra ndũngĩhoera hau tondũ thimũ ti noro thimũ nĩ yakwa na rĩngĩ wakĩhũra ndĩcira-inĩ mahũraga makũria kũu nĩ kwa Inoro ona hatirĩ thĩra tona niĩ mwenyewe no nguĩte kenyũ ka Inoro no ũma nĩ atĩrĩrĩ ũkamenya thimũ yakwa ndũngĩũrĩria kĩrĩra handũ hau tondũ rĩngĩ ndĩ andũ twĩ na athuri nĩguo rĩngĩ ndĩkĩrĩ gwakwa rĩngĩ ndĩkĩrĩ wabici nĩguo rĩngĩ ndĩkĩrĩ barabara ndwarithĩtie gĩkari rĩu narũgama amũrie kwenda atĩa ningĩ akanjĩrĩria irĩra na no ũmũrie kĩrĩra tikĩa hau ndeto rĩu-rĩ nĩ ũragwetirie ũhoro wa ithemba rĩa kũgũranĩra kĩhĩ agĩkorwo ithe ndarĩ onaki na mũirĩtu nĩ akĩmendanire rĩu thutha ũcio-rĩ he kĩũria kĩ haha kĩrĩkũ kĩroiga atĩrĩrĩ nake ũrĩa nĩ mũkĩarĩ na nĩ makĩendanire na mũirĩtu-rĩ nake Gĩkũyũ amũkuaga mũndũ ũcio atĩa tondũ kanyamũ ithe wa mũirĩtu-rĩ angĩaikirie maitho ne njamba ĩyo ndĩrĩ kĩndũ-rĩ nĩ ambaga akerwo ke arĩmange arĩme ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ekirwo akĩoneke ũrĩa araikia mũnyagothi na mũrothi amenyeke njamba mũirĩtu wakwa ndegũthiĩ kũhũta na tondũ mũnini ndũnyakagwo nĩguo njamba reke mathiĩra mũirĩtu akĩrwo thiĩi mũkarĩme maitũ thiĩi mũkarĩme mũirĩtu ona mathiĩ kũrĩma-rĩ nĩ ekũnyitĩrwo ũrĩa aciari tondũ ndakĩna irio mũgũnda amwanake nake ona ithe nĩ abaraga mwarĩ akamũgwatia kaburi kamwĩra maitũ gaka gakamĩe gwaku bibi nĩ ciĩtanaga nĩguo thiĩ ona gaka gakarĩe gwaku gagĩthiĩ kaburi gake gamba meku gagĩthugumaga nyũmba gageta mbũri ciao kĩmera gĩgĩthira-rĩ njamba ĩna mbũri ĩngĩ hau nĩguo kana ĩno ĩgakĩigwo ta ĩgaciara rĩu yakĩrĩkia agĩcokia mbũri ya ithe rĩu ũma wĩ hatĩrĩrĩ Gĩkũyũ gĩtiarĩ kũnyarara mwana atĩ tondũ ndena indo acha mũciari wa mũirĩtu nĩ akuaga mwanake ũcio ũrĩa ahana na ona nĩ amũtongagia na njĩra ya kũmũhe tũbũri tũrĩkũ na nĩ agacokia ũrĩa ũngĩ na okorwo nĩ mũthuri ithe wa mũirĩtu nĩ etagĩra mwana gĩakĩra mategaga kũracia tondũ mbũri imwe nĩ aguraragĩrio akerwo mũriũ rehaga o ĩmwe ikaga kũhinga 10 akerwo tamba ũkinye ikinya rĩna nĩguo nĩkĩo kwĩragwo ona ĩmwe nĩ aguraragĩrio tonginya ciũke ciĩkĩhĩri kana ciĩ mbũri nyingĩ ũgĩkũgĩra kana mũhĩrĩga ũgetwo ũgakĩrwo kamwana kanĩ karagĩire mũka na kana nĩ ohete nda atumia magagĩtũma mathiĩ magĩre kairĩtu karĩkũ kohokere kwa mwanake mbũri ikarokia rũciira mũhĩrĩga othe mbete gũtiarĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũnyararana andũ nĩ mendaine marĩ kana matarĩ oneho ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩ ndĩkamwe cabunonie kĩrogwata ira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua round 2 tangu nikuje Nairobi watu wangu wa majengo sijawasahau. Sikia hii bro, najua nimekosa sana, ndo nimeandika hii barua mjue vile nafanya. Hope uko Nyeri bado munakazana, kabla niendelee salimia sana mother. Najua unashindwa wapi nilikuwa nalala, kile mwali nichukua kaniweka kama brother, kanipatia mavazi na kitu ya kumanga. Tangu nitoe ngoma yangu ya ulevi huko Nairobi nimejua watu wengi, wengine wazuri wengine wanipendi, sijali majengo linifunza ka kijeshi. Huko Kalif muenda jino moja ama bezi ya masidi kushikisha gomba, do ikiingia nitakuja kuwaona kina Omari kina Juma kina Zoa, we wasalimie na uambie niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, hope mko poa. Meta barua yako nilishika, lakini ukuniambia kama mihogo yangu ilifika. Ukunyeri na kuambia tu ni mashida, mpaka nimefikiria kuanza kuwapiga ngeta. By the way, yule mama Mkamba, mama Katanga sikuiza shakuwa mwizi. Kioko nalivuta kiombizo walichizi. Utatoa moshi, nebro mkubwa na kazana na dini. Sana Nairobi nataka nikuje lini, siku moja hivi nishikishe miti. Nasikia Nairobi wanakuita, lakini kumbuka mafazi wa mother aliniambia umtumie ganji. Miss Kupiti yangu naenda kunywa maji, lakini nakuombea endelea na kazi. Niko poa. Leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, niko poa. Niko poa. Leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, hope mko poa. Hello, ni nani? Bro, umesahau sauti yangu kiati. Pole, ulinunua simu bana, hatuwezi nipigia mimi nipate namba. Si, hii ni simu ya jamii, hata sina kredita katika saa hii. Hello, mulipata zile doni litumon sato. Wase uniuliza utakuta lini, usiwasahau hata unakatiti. Ukikatiti usisahau kititi. Nikikuta ndawanunulia maji, Mobama mtakunywa na majaki. Wazi ndo meanza kuongea. Wase waketo usisahau kuambia, kama Mungu aliniondolea mashida, hajawasahau siku yenu inafika. Inshallah usibadilike sana, hata kazi kuizi nitwa Okongo. Siwezi sahau nina damu ya umajengo. Wazi gotea watu wa Nairobi, wazi gotea majengo ya Nyeri. Simu itakatika nitakupigia jioni. Agota. Niko poa. Leta barua yako nilishika, sijawatupa jamaa, niko poa. Niko poa. Amejaa na bro kwetu, niko poa. Mzee wangu sana huyu bana, we tulikulia naga pale majengo bwana. Majengo ya Nyeri. Majengo ni hapa tu town ndani. Sasa ile side nyingine after Kongo Maito hapo nyuma. Bana we bana anikumbusha nyumbani bwana. Mimi nakurudisha mtaani. Atiriri tabete gwe matemo. Twabe twamukire matemo. Ni mathina ya shara tuthie na mbere na gucoa jitagwo Njuguna wa Irimo. Jitagwo Karwebo Mukurino. Good evening. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro hwaine. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thinacara. Aikari itura ria Muthara wodi-ini ya Witeithie gicigo-ini kia ubunge kia Juja umuthi matinda makirurungana na guthararia mihango ya uthii barabara-ini nene ya Thika Super Highway.
Muingi uyu rateta ni kura gwa ciana 4 na njira iri kiriga mwena uyu wa Muthara ona gutuika ciana 2 ni irikitie kuonekana. Moses Gige atinda mururungano-ini uyu na hunduka na riboti ino. Kuma itura ria Muthara aikari mohire thabari ya kilomita makiria ya 4 marurungana nginyagia ceceni-ini ya borithi ya witeithie gutwara mateta makura gwa ciana 4 na njira ina kiriga. Uhoro wa kura gwa ciana ici ugitiga aciari na ihoru inene. Mwana wa muthia kura ari wa kirathi kia grade 9 muthenya wa ira ona gutuika eri ni marikitie kuoneka. Na twina ruo ni undu wa ciana icio ciurite ni kwiraga kura kairitu mweri wa Dithemba Nerias niguo Nerias Muthoni na twina ruo tondu thirikari ria turakora ndiratuigua ni tukite guku witeithie ira marari guku thaa 5 na gutiri mundu uramaigua na riu twi guku muthi nigetha thirikari iria ikuya tuigua. Airetu nio marora ndiko ici na maraio airetu a grade 9 tukoretwo na undu uyu riu ni itari ya kana nona airetu nio marotete gucoka no acio ngi ni morite ni mawoni makwa maringiuga ura twenda tu ni ciana icio ciurite mweri umwe kuma mweri 24 nginya riu aciari icio matiarire thiu kuna mwana ndarioneka magiiturura marakara mao na kiria marauga ni kuhaguka kwa ugiteri mwena uyu. Aroirwo ni ngari tondu kwina mwana wiho wa kahi aramuonire na arona andu acio eri makimuona ngari ucio no arizira aram na tondu mamu ao ndaramenyaga ari o nyumba niguo aroimire kurora mwana kuria athire tondu ni ararigirwo kuria arathire niguo aracokire niguo ararizie haram turikaria itura turaimira niguo turabirie gwika ati gwibanga uria tukuona mwana na sisi tumefunga makazi zetu tukuje tuandamane ndio watoto wetu wapatikane mahali wamepelekwa. Riu makienda ceceni ya borithi gwakwo mwena wa Muthara. Kwa nini police station atujengewi? Sisi wenyewe tunasikia uchungu kama wasichana. Mbona tupati hiyo justice? Tunatafuta justice, haki yetu. Tujengee police station, tunawapea hadi shamba. Mbona mtujengei? Riu ni turenda kihoto gia ciana ici na twigirwo security tondu ni tutwikite aguthinika muno tondu kuma othe wi kuma Muthara nginya utwikite ati ukuripoti witeithie ni distance nene muno. Ino ni ceceni ya Inoro FM Juja na nie njitagwo Moses Ngige. Family imwe kuma itura-ini ria Barnabas icigirira-ini cia mucii wa Naikuru ni cakaite kunyitwo na kuohwo kwa murio wao wa miaka 20 bururi-ini wa Thailand. Anthony Mwangi arerikana anyitikanire atari na marua ma kumwitikiria gukorwo ari bururi-ini ucio. Mwangi athiete gwetha miaramano no ndamenyaga ati marua maria anetwo mari ma Google ni agent na akinya no guikikirio ngono. Robert Wamaina ni acereire family ino. Ndigaho gwika atia ndarigwo na rikora muciari wakwa no mwe muoyo tu nikieharu ona maithori maria mari na mutumia ati Monica Wanjiko kuma guku mucine wa Naikuru. Mundu othe ungikorwo no ndwangindeithiriria naguo uria nguona mwana wakwa tondu ndihotaga nginya kuruta wira ni ndutaga wira wa kuoha njuiri na ndi single mother tona tu twakwa nderete tu ndirio wika ningimuhoya tu uria ngiona tu mwana ucio wakwa ona njigwe tu ona akiaria Ngai uniona ndiona gondu mwega thino uye. Maithori maya makiumana na kunyitwo na thutha uyu gukundikwo kioho kwa murio wake niwe Anthony Mwangi uria uri no kuru wa miaka 20 kuria bururi-ini wa Thailand thutha wake kuheo marua ma Google kuma guku bururi-ini. Aumagarite bururi-ini ucio wa Thailand thutha wa kwirirwo mweke wa wira. Mwana ucio athiete o gwetha wagiriru ona nyina kimutuma naku amutumaga gethe wagiriru no riria akinyire naku mwana ucio athire akinyitwo unginya na tauni ngithi no uge handu ndathie no ni mecine makorwo makinyite muthia ngama utungathi na baratu ona agithie kuma ndiretha guteithia tu uria tu tondu ndonire mwana wa njira ni ahuruka na ngiona mwana ucio ndari na thayo riu ngiona ona agithi na kumutumia ucio anjira miaka 2 mwana ucio ni egukorwo arikavite na tuke tuhote kwendelea na muturire witu riu ona karia ndatigirwo nako katindaga kejoria brother zangu wako wapi kari watu magai ye magwe katia
nĩ thĩna ũrĩa ũtigĩte Monica na kĩeha na ruo agĩcakaĩra thirikari ĩingĩrĩre. Akiuga nĩ makungirio wara nĩ kambuni ũndũ ũmwe na mũndũ kĩũmbe ũrĩa wametheire marũa ma mwana wake kumagara, na matimenye marũa marĩa mahũrĩirwo mũhũri marĩ ma ngungo, ndeto ĩrĩa rĩu ĩmũtunyũkithĩtie irigithathi rĩake. Mũtumia ũcio okire akĩnjĩra ũrĩa nguona wega, ngĩingĩra mabengi ngĩkomba mbeca tondũ anjĩraga bengi-inĩ ĩrĩa nĩ ũkuona, na ngathi kuona nĩ mangona. No kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ndathi kũrĩ we, anjĩraga tu ndĩteithie tu, ona kana no kũrehwo angĩrehwo atuĩke atĩ nĩ agũcirĩra Kenya, no tũkene na ngoro citũ cigue ciĩna thayũ, tondũ mwana ũcio rĩrĩa athiĩte akaga kũiguĩka nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩingĩ. Njĩtagwo Stephen Maura wa Mũngai. Niĩ he ũndũ ngwĩhoya. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, how comes Monica aronire passport na njĩra ĩgwete kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gwakinya kũrĩa airport mwanake agakorwo ena mũhũri fake ahĩtũkirie atĩa aikinya mũciĩ wa Thailand. Number 2, no hoe thirikari tondũ kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ĩrahingũrwo nĩ thirikari ya gũthiĩ na nja ĩgachunguza andũ amaretwo agents. Thĩna ũyũ wothe woka tondũ agent ahũrĩire mũndũ gwĩtwo Anto mũhũri fake. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Muthia aikari a Narok nĩ mahoete thirikari ya kaunti ĩyo hamwe na kambuni cia ũtungata wa maĩ mekirĩre gũtuithania mathĩna ma ũnyihu wamo. Maugĩte thĩna ũyũ wa kwaga maĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ mahutĩtie kwa ihinda rĩu, na rĩu amwe marekũa kũrĩ na arĩa marateithĩka na njĩra ya kwendia maĩ na rori, na nĩkĩo kũrĩ na thia ya gũcokerio ũtungata ũyũ wa Nyoike wa Mbũgua atũtirihĩre na ici. Kũringana na John Nderitu ũrĩa nĩ mũikari wa Toto taũni-inĩ ya Narok, augĩte matirĩ mona thĩna wa maĩ ta ũrĩa ihinda rĩrĩ kũhana, kuona thĩna wa maĩ nĩ ũgũmĩire handũ hothe kaunti-inĩ ya Narok, na mbura nĩ ĩrakoretwo yurĩte na nĩ mararigwo nĩkĩ gũtarĩ na maĩ. Narok kwa ihinda maĩ nĩ matuĩkĩte na thĩna mũingĩ mũno. Maĩ maya tũheagwo nĩ Nawasco, rakiroko na matiroka ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa marokaga mbere, na tũtingiuga nĩ maĩ magĩte tondũ mawĩrĩ o hau mbura nĩ ĩraura maĩ no maraikũrũka, tũkarigwo nĩkĩ. Tukona tarĩ cartel, tukona andũ acio me kũu ta magũrĩte ngari ciao nĩguo mendie maĩ makahinga maĩ. Ũguo no tũhoe our governor angĩtũhingĩria thĩna ũcio na amenye ũrĩa tũkuona maĩ, nĩguo ona atimia aitũ matige gũtinda magĩte gũthiĩ mawĩra matahe maĩ, at least mathiĩ mawĩra maĩ me mĩberethi-inĩ, no tũigue tũteithĩkĩte mũno. Akiuga maĩ marĩa mangĩhũthĩra ma rũĩ ti mega, kuona nĩkuo andũ aingĩ arĩa marĩ na manyũmba taũni-inĩ ya Narok makoragwo magĩitĩrĩra gĩko kĩao, na arĩmi arĩa marĩ kũrĩa rũĩ rũrũ rumĩte makoretwo makĩhũra ndawa indo iria mararĩma hakuhĩ na rũĩ rũrũ, na magacoka gũitĩrĩra ndawa ĩrĩa yatigara rũĩ-inĩ. Ũguo ndahoya gavana tũteithie na njĩra ĩyo. Maĩ ma rũĩ tũtingĩtegemea tondũ rũĩ rwitũ rwĩ haha kĩanda, na maĩ macio matuĩkĩte andũ othe a Narok merekeirie sewage mũtaro ũkoragwo haha, na wothe mũtaro ũcio ũratwara maĩ, ũratwara gĩko maĩ-inĩ. Ũguo tũtingĩtibendi na maĩ macio ma gũikũrũka tondũ tũtirametĩkia. Samson Kareke akiuga nĩ ta kũrĩ na mũndũ ũbanganĩte na arũgamĩrĩria rũhonge rwa maĩ Narok, kuona rori iria ciendagia maĩ taũni-inĩ ya Narok itũrĩte na maĩ ndĩ mĩciĩ mĩingĩ, maĩ matirakinya. Ni kama kuna mtu amepewa contract wa hii malori ya maji ipeleke ihusie watu maji, kwa sababu kwani hizi malori zinatoa wapi maji ambapo hizi haifiki kwa maplot? Ama ni pambi iliharibika? Kama ni pambi iliharibika, tungependa kuuliza wahusika wa maji pamoja na county government itueleze ya kwamba maji imekatika kwa sababu gani, ndio hizi lori zinakimbia hapa ikipeleka maji kwa maploti. David Kamau akiuga ni wega marorerwo thĩna ũyũ, kuona nĩ marathĩnĩka mũno. Ningeomba serikali ya county government ijue vile itatutengenezea maji ama ituchubulie bwaho za maji, kwa sababu sisi tunategemea sasa maji ya mvua, na hiyo maji kinyesha huko pande ya Mau ndio inakuja mtoni. So mpaka shida ukulima tuko na shida mingi sana, kwa sababu ile maji inafanya ukulima tuwezi kunywa hiyo maji, kwa sababu unakuta ndio sewage na watu wanafungulia sewage, ndio maji ndio bado inatumika kulima nyanya. So binadamu hiyo maji kikunywa inadhuru afya. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua.
Showa showa. Round 3. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kwarĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ ĩrekereirie mĩhuko milioni 3 ya thumu wa kũhanda nĩguo gũkinyĩra arĩmi milioni 7 mbere ya mbura ya kĩmera gĩa kũhanda kwambĩrĩria. Mwandĩki mkuu wa ministry ya ũrĩmi Ndagĩtarĩ Paulo naugĩte thirikari iratanya kũnyagia mĩhuko milioni 12,500 cia thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ mwaka ũyũ nĩguo gũteithia arĩmi kũrĩma irio cia kũigana bũrũri. Tunajua hivi karibuni wakulima wataanza kupanda, lakini vile tumeanza na milioni 3 tutaenda mpaka milioni 12.5 mwaka huu, na hii mbolea inauzwa kwa hiyo pay serikali ilitangaza 2,500. Thirikari ithukĩte ciringi bilioni 40 mũbango-inĩ wa kũgũra bataraitha cia thogora wa thĩ. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria na ũgendi ũthiĩte na mbere na kũgacĩra mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa meri ya agendi ya MV Europa kũingĩra gĩcũa-inĩ kĩa meri ira na agendi makĩria ma 500. Mũthenya wa Jumatatũ meri ĩngĩ mũthemba wa MV Zamara nĩ ĩraingĩrire gĩcũa-inĩ gĩkĩ ĩrĩa yarĩ na agendi makĩria ma 600 na kũrĩa yamũkĩrirwo nĩ minista wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Rebecca Miano. Gũkinyĩra rĩu meri 3 cia agendi nĩ cikinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ na kũrĩa rũhonge rwa ũgendi rũtanyĩte meri makĩria ma 10 cia agendi gũkinyĩria mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ Harry Larry kuma gĩcũa-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa. I'm pleased to welcome Europa crew member passenger. City of Mombasa will make good business, and it's one way of promoting County 001 to make it a crew destination for Kenya. Basically, it's my very first time in Kenya, so I'm really excited. My parents got to know each other in Kenya 50 years ago, so this is my time to explore Kenya and Mombasa today for the first time, yes. Ngorono ya wonjoria. Bunge ya House of Representatives bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ hetũkĩtie kũgerwo ihinda kwa wonjoria gatagatĩ ka Amerika na mabũrũri ma Afrika kũhetũkĩra African Growth and Opportunity Act AGOA. Ambunge 340 nĩo mahetũkĩtie ndereti ĩyo gũkũ 58 makĩregana nayo. Ngirimiti ya AGOA nĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ wonjoria wa ũthondeki wa ngora bũrũri-inĩ iria icoka gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa wĩra ũyũ ũrutĩte mĩaka ya mawĩra 66,000 na andũ angĩ 100,000 mehokaga wĩra ũcio. Gĩkundi kĩandĩkania mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩarutĩte mũkana wa kweherio kwa AGOA nĩguo ngĩracogire bũrũri wa Kenya kũrwo nĩ thoko ĩkoretwo kĩrora igũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 mĩhĩtũku. Rĩu mendekithia macio ma watho maroretio bunge-inĩ ya Senate bũrũri-inĩ wa Amerika na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Thikũ ici nĩ gũkĩte ũhoro wĩgiĩ gwĩcagũrĩra kana mũndũ nĩ arenda twana makĩria na kana ndarenda. Nĩkĩo raigua atumia magĩkwo tube ligation atĩ nĩ athire arengwo mũkiha wake harĩa fallopian tube biũ tondũ ndakenda hĩndĩ ĩngĩ mbegũ ya ũciari ĩingĩre ĩcemanie na itumbĩ nĩgetha ndakagĩe mwana. Nĩ kuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũhinga ũciari. Akorwo ti ũguo na wathuri me haha rĩ magekwo vasectomy. Na reke ngwĩre angĩkorwo he kaũndũ athuri a Gĩkũyũ matendaga kũigua nĩ ũhoro wĩgiĩ vasectomy. Ona matingĩenda mũtumia athiĩ amenye atĩ nĩ ekirwo vasectomy. No atumia reke ndĩmũiyĩre thiri atĩ no hote gũthiĩ harĩa ũguo mbegũ-inĩ ciake cia ũciari na harĩa ũguo kĩenda mũhuko-inĩ rĩku ĩte mbegũ ciake na ũrore kana hena kamanga gacanjari kau kanini ũrigagwo atĩrĩrĩ ĩgagũtema gũkũ kaumire kũ. Githĩ mũthuri ekire vasectomy ũtekũmenya. Amwe nĩ mehithaga mũno ndeto ici. Icio nĩcio tũrenda kũmenya na Dr. Karanja George Kemiri kuma thibitarĩ-inĩ wa Santamo Specialized Surgical Hospital kũrĩ mwena wa Keno nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Nĩ wega mũno Wambui wa Mũturi nĩ kũnjĩta gũkũ studio ya Inoro FM. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrie
undu tugaga ni undu njuragia ciuria nyingi muno, ciuria cia undu witagwo kuhingo uciari, andu metaga tubal ligation, na andu moragia mundu ahingwo, kuhingwo niki na wahingwo ri guthiaga atia, na wahingwo ri uhaffecta mwiri atia. Kuhingwo tuhingaga mundu arikia kugia ciana iria desired, ni method ya family planning, na tugaga ni permanent tondu wahingwo gutire wahingwo ni uguo. Na kuhingwo ni uge tugaga ni ugathie ni taka surgery no gekagwo kanini, no gekwo riria uragia mwana ringi na CS, ndio no hingwo, kana ona waheo mwana within mathaa 48 no hingwo, no ga surgery kanini wekago, tubes igatinio na ikohwo, nigetha tugaga tube ni kana tube ni highway ya haria matumbe mageragera na manyita maonanaga na sperm, nigetha fertilization yuke. Koguo uria kuhingwo no go disconnect hiyo highway ati itumbe na sperm itironana. Mundu ahingwo, kiuria kiria ngugaga ajuragio muno, mundu ahingwo effect ikorwo iriku. Tube wira wayo wa mutumia no ukorwo ni highway ya itumbe kugerera hau na sperm, koguo ndiri undu ungi. Na mundu akihingwo unlike andu aingi moigaga ati mundu ahingwo ni ahehaga, yani mundu akaigua ndarenda uhoro wa sex, iyo ngwiciria it is in the mind tumor, na is a myth. Andu ringi mundu tondu kuheha ni guka na maundu maingi, ringi ni guka ringi mundu meciria stress na maundu mangi, no ringi mundu eciragio hihi no ukorirwo ni uriekirwo ringi kuhingwo. Aca, andu amwe ni magiaga ringi na makihingwo na makoiga ringi mekwenda ciana later, no riu thiku ici tugaga mundu angihingwo na ni ekwenda kugia mwana ringi, tutiikaga surgery yo akuhingura. Riu mundu athiaga no kwi method cia kugia mwana ta IVF, that is itumbe kurutwo, na fertilization gwekwo through the laboratory, that is test tube babies. Koguo still that is a way of kuga ugikorwo ni ukienda mwana ringi. Kuhingwo guti affecta mutumia ona undu umwe. Wahingwo period ni ciukaga kawaida, mwiri urutagwo wira kawaida na uthiaga uria kwagiriire. Ni method tugaga ni njega agikorwo hihi mundu ena complications ta blood pressure, murimu wa shukari, na ringi ndangihota kuhuthira mithemba eno ya ingi ya dawa kana ki, ni muthemba mwega, ni njira njega ya kugiriria kwaga ciana. Koguo mutigetigire uhoro wa kuhingwo, no ni wega kukiuria ndagitari riria ungienda undu ucio na riria ungikwo. Kuhingwo to uhoro wa atumia, kuhingwo ona arume ni mahingagwo, iria itagwo vasectomy. He mukihe uyu utwaraga sperm kuma ciarutwo testis igiuka nigetha iririzwo. Ringi ni tugaga mundu agikorwo a man ndarakienda kugia ringi no metikanirie na mutumia we ringi niwe ukuhingwo. Procedure kau ni kanini na no gekagwo outpatient, no kuohwo mundu ohagwo na gatinio, na ni undu wekwo guo tugaga kuma hau man ndangihota kugia ciana. Uhoro ni wa wigwa mutumia urathikire ni wekito tube ligation, ni wiriraga muthuri ni wekite vasectomy, kana thuri agekwe mugaga ati uhoro ige kuhingwo ciana ni mugiro. Icio ni ndikwario mothe ni njitagwo Wambui wa Muturire ke kagoro kandume makiria nigetha guthurira ici cigemaine no gima mwega mwiri. Ure tugaga ni kirathimo ningenaga ngigutungatira na ninguga Ngai akurathime na ithuothe atuheanirie ugima mwega mwe mwiri. Amu bururi wina afya ni bururi wina gikeno na ni bururi ukuhota kuruta wira. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Shua kwendeka, gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Coreni
Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Yenyino kene gotukire no tukondoge tumago kinya emerera tigana Koroire amwende kiagwa kotundari kaire tunarenge inoke emerera tigana
Ngoro-inĩ hamwe nĩkĩaguo totundari ngaire tuna rĩngĩ inũke wakinya Gatũndũ Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi muno sambiki wangu sana wendo naguo nĩ bandi ohanagia andũ na matiũaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ngĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru nĩkĩaguo totundari nyenyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana ngoro-inĩ hamwe nĩkĩaguo totundari ngaire tuna rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana ngoro-inĩ hamwe nĩkĩaguo totundari ngaire tuna rĩngĩ inũke nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai Tony wa Karomo Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi Ogwa nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai nĩ mũndũrũme njamba nyanake na tondũ mwena waku nĩ ũrĩ igai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe ũgĩ ndigaconoke ndigaconoke nyanie noreke twĩke kĩonereria ĩteithia arũme na njiarwa ciakwa mwaki ũyũ ndakia ndũkae kwĩhoria twĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa twĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa nahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna gwakwa gũtikanyita itemi kũhinyĩrĩria mũthĩni mũkĩa ndikanainũkĩria ciana kĩrumi ũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa ũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa ngona wĩici ndigũciĩrahĩra wĩra wĩ moko bata no igeria kĩo gĩakwa weo gĩtemere njĩra kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha nahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini wa gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna ndeithia kwĩima ciaiyũria ngwatĩro ta mũndũrũme nĩ ndĩ mathĩna mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũrĩ iyũndũ nĩgana nĩ ũru na ndĩona itĩna nĩgana nĩ ũru na ndĩona itĩna ndĩona itĩna gemia ndoigĩirwo ithano ndaciarwo ndikanorĩre na maitũ angeke ndigatũre thĩno itarĩ maciaro theremia mwene nyaga nyoneke theremia mwene nyaga nyoneke ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma tigarimanda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini
osisanula nwanga munini oi osisanula Inoros finest DJ Mac George Msaperi. Most definitely na mudo weto DJ MCJ OJ DJ Mac George no ageithio muno na mudo ingi wetagwo Shiko Mwaura Shiko Mwaura muthiri ne akugwira birthday na wakuma kule matura ma Karonji amesema ni kusalimu sana mwanzo salimika sana. Pili leo ni siku yake ya kufurahia kusherekea siku aliyozaliwa asherehekee to the fullest. Okay wagaithio nä må ndä ngä å ngä wä tagwo atä rä rä wä tagwo Gladys Njue å cio akorwo kå rä a Nax Vegas. Wagaithio nä må ndå å ngä wä tagwo Rahab å nä må tumia etagwo Rahab Wambui nake akoragwo kå rä a kå ndå gwä tagwo atä rä rä harä a hetagwo Rari o hau hakuhä thibitarä å rä a wä tagwo au nä Rukuma harä a he thibitarä wä tagwo atä rä rä Rari Revo ni level 4 kana level 5 level 4 amakoma hakaini na thibitari ucio njira ngukethie ma ndakethe kabiu agithire mwangangi musili ndageithika ekumbira kethia karwimbo ndakethe kaburu furu ni atia furu ni kugeithika biu furu furu augo geithio muno na wageithio ni kimwanda wa kule gwetagwo Marigiti amugeithia ndageithika muno akuria Marigiti na ambe ugeithike cia mundu ungi witagwo atiriri Jamurata Jose Jona Waira Ndongo neho Mike Moikia Alan Murato Wambui Wangari Jessica Wairimo Pato Wawesh Wanjehia Wagakio Maina Musafi na mundu ungi witagwo Gige wakwa John Martin na mundu witagwo Esther Du. Wote wamesema salams. Nimesalimika sana. Sawa. Leo kuma haha ri inyamu niretio hau riho twatigithiria horo itui tutinatigire ithanduku rigi ni ithanduku ria mathani twatigire ithanduku ria mathani ri mundu ugwitwo Aisiraeli re hindi no ithanduku ria mathani ria twarwo kuria kwa Filisti ria coka ria cokio kuria gugwitwo Ashdod ria coka ria twarwo kwa muthuri ugwitwo Abinadabu riu ria thigo ikaraga kuu ri nirio na Waisiraeli makaya na gikayo kinene muno makiuga ni makwenda muthamaki o ta ciana iria ingi ta maruriri maria mangi ta mabururi maria mangi nake Samueli ri ni ambiria akimahe consequences ucio tugoka kwaria hindi ria turitua kuingira uhoro wa athamaki umwe ku umwe kwa ihinda riri ndirenda twambe turumirira raini yake ya ithanduku ria mathani nigetha tutigatukanie na athamaki uri Saulu amurwo ni mundu ugwitwo Samueli ri ndatindanire na ithanduku ria mathani ndakwira Saulu ni turi muno na ta muthamaki no kwa ihinda riri ndirenda tumurore ta mundu wa neglectire ithanduku ria mathani na agitigana nario he totally disregarded it ari huthiririo hindi imwe he lost na akirucio uru muno ugwa agitigana nario na ndaigana gukari consult ringi na ndaigana gukari recognize ringi na akiritiga oku kwa mundu ugwitwa Abinadabu ugwo ri ritia huthikaga ria ikarite o ugwo nake mundu ugwitwa Saulu ri ario wathani-ini ri nake Daudi akiamurwo ari muthamaki uririkane Daudi akiamurwo ndiari succession apana amurirwo kuri muthamaki uikarire giti nake akiamurwo akiambiriria kuhariririo uhoro wa gugatuika muthamaki when Saul is already at the throne. Urauga atiriri kaundu kau ka Daudi ri ndirageria gukaringithania na matuko maya ngona ni rau akihitithirio kuria gwetagwo Uhuru Park. Uhuru ario giti-ini oneho no riu iri ari yao ri it was very godly tondu hindi yo Israeli matia participate gwetha muthamaki wao hindi iria Israeli magaoka go participate gwetha muthamaki guthamakirwo ni mundu uria makwenda ri it is after Solomon na gutiari monarchy na matuko macio gutiari monarchy muthamaki magutiganirwo mari kuo no matiganagirwo through
athĩnjĩri Ngai na anabii. Not through bloodlines. Not through bloodlines. Ati ũyũ nĩ ithe wa ũyũ, koguo ta ũrĩa UK ikũrĩ. Ũyũ nĩ ithe wa ũyũ, koguo ũyũ wa kuoyo nĩwe ũgatuĩka mũthamaki kana ũyũ ũgatuĩka queen. Nĩ kwarĩ ũguo, no ũtigĩre mũrũguo, no hakorwo na divine. Hakorwo na divine ya ũngai. Hakorwo hatarĩ rĩ, nĩrĩo gwacenjanagia. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mokire ku decide makwenda gutongorio no ri nĩ hĩndĩ ya mũriũ wa Thuraimani ũgwĩtwo Rehoboamu na ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Jeroboamu ũrĩa warĩ mũruti wake wa wĩra. Hau nĩho mokire gu split. That is now very much forward. Tucoke haha tũrĩ. Daudi amũrwo gũtuĩka mũthamaki rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ akuire, tondũ ũririkane Saũlũ nĩ kwĩyũraga eyũragire we mwene nĩ onire nĩ agũcamba agĩtheca na itimũ we mwene. Rĩu yo story ngakũhe hĩndĩ ya nĩ gũcamba acambaga kana nĩ kũgũrũka. Gũcitha wĩ no hakohio na no gũkĩgũrũka. Hĩndĩ ĩno rĩu agĩũka kwĩyũraga rĩ, eyũragire nĩgetha ndagatuĩke nĩ ahotwo. Hĩndĩ ĩrĩa onire biũ thũ no ikũmũraga rĩ, so nĩ ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ handũ ha kũhagũrwo rĩ resign. That is what he did. Actually he resigned, no ndakahagũrwo. But that is a story now about kings. Tũrĩũka hau. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi amũrĩirwo ũthamaki arĩ rũru-inĩ rĩ, he made a pact atĩ ithandũkũ rĩu rĩa maathani rĩ rĩtigũikara kwa mũndũ mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ akũrĩoya arĩtware in the capital city ĩgwĩtwo Jerusalem. So hĩndĩ ĩrĩa we oirwo rĩ agĩtuĩka mũthamaki rĩ, nĩrĩo oire ithandũkũ rĩu rĩa maathani akĩrĩruta kwa Abinadabu akĩrĩtwara Jerusalem in the temple. Tondũ tabernacle nĩ yagĩthũkĩtio kũrĩa yarĩ o iki, and it cannot serve as a tabernacle. Ndĩngĩacabire ta tabernacle itarĩ na the ark of covenant. Tondũ hakona the ark of covenant no horo. No horo. Ũguo rĩ akĩoya ithandũkũ rĩa maathani na agĩkĩhoya Ngai rũtha akĩrĩtwara temple-inĩ ĩrĩa yarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jerusalem. Akimigadi na ithandũkũ rĩu rĩkĩambĩrĩria gũkorwo na regard na rĩkĩambĩrĩria kũheagwo gĩtĩo na rĩkĩambĩrĩria gũconsultagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi na akahoyaga na ma na kinyi arĩ through ithandũkũ rĩrĩkũ rĩu rĩa maathani. Then Daudi agĩũka agĩkũra, ithandũkũ rĩkĩhandwo over kũrĩ Solomon. Solomon nĩrĩo akire the biggest temple in Israel, ĩrĩa ĩtagwo temple ya Thuraimani. Yakĩtwo na gold, ĩgakwo na wakiki. Wakiki nĩ atĩa? Wakiki ĩrĩ Biblia-inĩ ndiũĩ nĩ atĩa, no ĩrĩ hau. Okay. Na kĩrĩa kĩa ngoikoni ĩrĩ hau. This is now where the story gets interesting. So now open your ears well. Na Karanja Steve ũrĩa ũkoragwo Israeli rĩ, aroigo na Kenya maihũire Ashdod kuria kũu ithandũkũ rĩa rĩ. Oh yes, arauga kũihũire Kenya ũmũthĩ. Nĩ ho rĩarehirwo hau rĩu Ashdod ĩyo. Rĩu rĩ, this was where the story gets interesting. Haha waigua Solomon agĩaka kĩndũ gĩgwĩtwo the ark, the temple, the biggest temple I think up to now. The biggest temple rĩ, indo iria ciarĩ Isiraeli rĩ citingĩaiganire. Ithandũkũ rĩa maathani hĩndĩ ĩno rĩrĩkũ rĩrĩ temple ĩrĩa ithe igire. No rĩu nĩona akĩre Ngai nyũmba nene mũno nĩgetha amũgocage. Materials na gold na kĩ iria ciarĩ Isiraeli rĩ itingĩaiganire. So he had to trade. The story in the Bible ends there. Ũhoro wa mwako wa nyũmba ĩyo tũkaingĩra ibuku-inĩ rĩrĩa ngwĩrire rĩtagwo atĩa? Harĩ ibuku ngwĩrire rĩtagwo ũndũ rĩa kĩ-orthodoxy rĩa kũrĩa Ethiopia. Ibuku rĩu nĩrĩo rĩũkĩte rĩgacapture ũhoro wa mwaka ũcio ũrĩa ũgũthiĩ na ũrĩa ũkarĩka. Oneho Kebra na Gasti. Kebra na Gasti nĩyo yũkĩte rĩu ĩkoerera from here. Na ĩroerera ĩgatwara ũhoro ũyũ nako. Ibuku rĩrĩ tũkĩrĩ hingũra ũguo rĩa Kebra na Gasti rĩ, ibuku rĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo the Queen of Sheba. Nĩ aroka mbica-inĩ ĩno rĩ Ethiopia. Rĩrĩ Ethiopia. Okay. Nĩ mũ Ethiopia Queen of Sheba. Nĩkuo gĩtumĩro kĩnene gĩa kĩ-orthodox. Gĩa kĩ-orthodox. Na ibuku rĩrĩ rĩthiĩte rĩgatarĩria ũhoro wa ciana cia Nuhu
Nuhu uririkane ne wa tene muno tutari turakinya hari Suleimani riu ndirakuhe Nebula Kadaka ino ibuku riri ria Nebula riu uria rithiite riambiriirie hindi ya Nuhu rigoka rikaria uhoro wa ciana cia Nuhu Shemu rigoka rikaria uhoro wa mundu gwitwo hari Shemu na uria athukirie the seven cities na ciana ciake kama sikosei hari tumundu ni ibuku a bit complicated ni kiorona rimwe ri ni ririthiaga uguo kona riora haya tugikinya riu chapter 3 na chapter 4 ri rigoka rigatuhe uhoro wa Kaini riu tugikinya na kuria chapter 30 ri niho tuoka let me be sure tondu ibuku riu ngiri nario haha na ndugathi kuria thati Biblia-ini itire Biblia-ini na mubishofu ule wetagwo Haroni Ngaruia ri ni umwe Haroni Ngaruia arori atiriri kakaribwa muriru agituika mubithofu ameyakirira biu niguo arori kirira giki rikiendaga kwenje nikiendaga kwenjerwo one hu ibuku riri riu rigiuka gukinya chapter K ndirakurorera chapter wega ukahaha chapter ndenda gukuonieria riu hari chapter irio guka kunyita wega ri nigethe nyitane haha na ndenda gukunyitithaniria Samueli mugwanja Samueli wa mbere mugwanja njuke gwikire ibuku riri ria Kebra na Gaski nigetha riu riingirane wega thinikireria hau thiini haha thiini tondu tuthie na mbere riu tuthie na mbere tondu mabuku maya mangiri ni tukiandika kiambiriria gucokerithia mathani ndari uguo mabuku macio ri nimo maya makabitwo ni chapter icingi no riu chapter eno haria ndirenda ukorwo kinyita we haya chapter 19 ri yari ti uhoro wa Isaka uguo uhoro wa Isaka nona we Genesis uri haria Genesis ni tugoka tuikurukite o uguo riu ni ibuku ria Orthodox tugiuka gukinya chapter 22 ri niho twakora mundu ugwitwo Solomon uhoro wa Solomon ugatuika very well captured ukaheanwo no riku uhoro wa Isaka na ithe ugwitwo Ibrahimu ri ukaheanwo wega ni Biblia eno ya canonical canonical Orthodox no Gikristiano no riu eno ni canonical riu ugiuka kuingira uhoro wa Solomon urauingirira chapter 21 na ibuku riu riugite atiriri ni kwari na muthuri chapter 20 ni kwari na muthuri na akiigwa Israeli ni kurakwo nyumba na keri ari muonjoria ni onjorithagia ari investor no njorithagiria mabururi ma nanja na headquarter yake ri yari kundu gugwitwo Arabia it was in Arabia no kihumo giake ri it was from Africa naguo wira uyu onjorithagia ndwari wake wari wa muiretu wetagwo Queen of Sheba na wanyita na Queen of Sheba ri nake origin yake she was an Ethiopian origin muthuri ucio ri etagwo Tamurini niwe wari PA wa muiretu uyu ogwetwo Queen of Sheba na wanyita muthuri uyu wetagwo Tamurini ri akiigwa kwina biashara iri kundu gugwitwo Israel ni kurabatarania thahabu na ikingi ndungu muno cia gwaka kindu gigwitwo nyumba maraka ya Ngai wao ririkana andu ari Ngai wao ri wa Tamurini ri na Queen of Sheba ri ari riua na mweri na njata these were the gods na nio Ngai uria magocaga so Tamurini ri akiona athie kundu aume Arab athie kundu gugwitwo Israel nigetha athie akonjorithie ni atwiririe na akimenya kiria kingigurwo ni muthamaki ucio agigikua ngamira 520 na meri 73 chapter 22 na hindi yo nake Solomon ri nirio akaga na ni abataraga gold nigetha ake nyumba yo yari ya Ngai
kuria Jerusalem ni ahingurire negotiations mena Tamurini nigetha ahote kumwenderia indo icio abataraga. Nake Tamurini agithie na ngamira ciake agithie akionia Solomon indo icio, nake Solomon akionania ni muguri mwega. Wanyita makionania hahe biashara eno ni kuhoteka. Oneho Solomon akigura wega nake uri akimwenderia wega. Uri akihe Solomon iheo ni Tamurini ni muonjoria no tiwe mwene biathara. Uyu ni sales person no biashara ni akairitu gagwitwo Queen of Sheba. Hindi iria agurire indo icio ri ni amuheire iheo. Solomon akihe Tamurini iheo nake Tamurini akihe Solomon iheo, magituika ni makurutithania biashara hakuhi. Ni athire kuona kuria gold iraka agikora gutire foreman. Foreman ari Solomon. Solomon ari o hau ari foreman ri hagoka gacira agatiga u foreman agatiga athana na aratha riri akiwa Biblia eno ya Orthodox ni yugite wega muno. Ari na carpenter 700 na ari na masons andu agwaka na mahiga mafudi ma mahiga 800 atatarite andu amoko o mundu ndukimuhe andu eri amoko. Wona cio ni kirindi acio ni andu riri aya mari aika mafudi ni andu 1500 koguo o mundu enerire they are 3000 koguo site yo ina andu 4500 no gikire atimia ta 16 ucuru. Na gukirehe mitungo uguo saiti iyo ri ni hebeba-ine oneho uyu ni athire kwirorera nigetha one nu urakithia mwaka uyu agikora ni Solomon niwe uri thito na niwe urakomandi mafudi na niwe wina dimensions niwe urataura uria nyumba eno igwakwo ari o hau ri ririkana ari jaji ni uraririkana agitua cira wa mutimia uria mari na twana twiri kamwe gakuo kangike muoyo. Solomon ni arauma hau agathi hau nja andu mokite maugiriirie agatatua gacira akera mafudi we atiriri wapi iyo ngefu igucio nginya iyo ngefu ndiramienda nginya haha nona haha we Richard wagwitwo na Richard we Richard hau tiga igwikira wa itwero hau muraga ku hadi 16 niki iro ria wi wama nyamu ino gukigwira andu gucio ndi 16 avure arafu baduri kwina kada irongania tucuma turia turatinio twenyu ithie igathime wewe tiga ikue icio ndaihutagara rikada gwitita utagara yo ya tucuma tutagara icio cuma igikinyitie fiti 5 igugicinwa kiricio ile iraka rento yo ya iguru wa hau murango-ini na atiriri guko na mutigocoka guka mureke site ithire site ya thira ri muriuka mugoka kungania cuma na kuria ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu waduta haya fudio ni ekugwa na ngathi Rizado atimia acio niki marenda hau tu turatinangio tufuremu tu ureke monganie twagwakia njiko onehu ni urabanga maundu mothe Tamurini ri ni atwikire impressed muno ni mundu uyu na akimwenda muno muthamaki uyu uguo ri when Tamurini returned to his mistress he told the queen all that he had seen at Jerusalem. Ati hindi iria Tamurini achokire kuria Arabia tondu ni bethiari kuri queen uyu queen ino yake ni athire akimwira maundu maria ona akimwira akimutariria na akimwira atiriri he described to her Solomon's power and wisdom and magnificence of state in which he lived. Agithie akimutariria uria Solomon aikaraga uria hanaga uria ari mugi mahinya maria ari namo nake queen agathikagiriria na kinyi tondu ni ona biashara haha nake Tamurini akamwira ona to uguo wiki tu mwanake u ni muthaka muno ni yocatha tathikiriria na nguguthomera na githungu little by little desire to see this wonderful man and to imbibe his wisdom grew in the queen's mind and at length iyo ni chapter 24 riu ya ugo o kahora
mundu uyu gwitwo Queen of Sheba akigia nyota nene ma na meririria ya kwenda kuona mundurume ucio uraganwo oneho no ririkane hindi no Solomoni ari na atimia 700 ena atumia maigana mabundi nena koni kibaini cigana ena koni kibaini 3 ena koni kibaini 300 no Solomoni nake ri na gaka gatikiri mandiko-ini gaka ni gaka rwimbo ri gatire mandiko-ini ri ona maki orthodox ri Solomoni anga ni ari na gathina ka mandacu niki nuona atimia acio othe nĩ waciana ici aiki marĩ makuonwo aiki kamarĩ akuonwo ciana nĩ waiti inya ndarũgama ceni rĩu twĩna ndagĩka 8 icio nĩcio itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ gũkũrathikĩrĩria nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Motungata kũhotoma honge-inĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ thutha wa aruti a wĩra kũigamĩra thĩ. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri kwahũka mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro Kwene ta atandĩkĩte wega na magũtithia njokere noma wega yosha tatiga mũmbunge wa Juja George Koimbũri kwahũka mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩu akĩhũndũka thirikari-inĩ kwamuka kuma mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro akĩhũndũka thirikari-inĩ okuo rĩngĩ atĩrĩrĩ rĩu tũgũcoka tũrore na mũkwenda tuge atĩa mũkwenda rĩu ningĩ tũrore naku tuge atĩrĩrĩ ciama nĩ scam Koimbũri ũrĩa ũmwe Koimbũri nĩauma DCP ningĩ acoka huda rĩu egũthiĩ kwĩra atĩ ambunge arĩeraga nĩ mahetwo mbeca mahĩtũkie finance ĩto no mũhaka makĩarie mekũmwĩra atĩ haya rĩu tatũhe rĩu you see no eĩre atĩrĩ na ngoro atĩ rĩu nĩ thayũ kũrĩ no athiĩ rĩu ũgwati-inĩ ona makĩria tondũ nĩkwĩra atĩ haya we waugaga atĩrĩ nĩ twarĩire mbeca cia finance bill tacokera ũguo waugagĩra na harĩa hanyu haya we ndwarĩire ũrenda kĩgũkũ atĩrĩrĩ yoshatha we Jesus we ũkĩre ngwĩre hatikĩrĩ ũhoro reke tũgĩeteretwo nĩ aciĩkwĩiga kana atabarĩinĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũkana wa wendia wa makadamia nja wa bũrũri macio na mangĩ maingĩ ino rohwa-inĩ thaa 1 mothe na Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727-807-713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke.
shoa Tago Fantastic Rago kumba Doha Qatar togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. no turakirikania Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Yeah, there will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom. Let it be. Metago the Beatles. Ruritago Let It Be. Oh yes. Atiriri. Ageithio muno ne mu bishop wetagwo Bishop Lucia Kageni. Ni ndageithika muno. Agira kugeithia muno. Ageithio ne mundu gwitwo Steve Touch. Na Steve Touch mathiko makwa no turamaririkana ni muthenya wa Aramithi. Rucio. Rucio. Aga mamua wakahurukio rucio tagwo Florence wa Boi wa Moiro. Akahurukio kule kwa gwitagwo Magomano matũra-inĩ ma Gĩthumu na nĩ tũrahoera mũndũ gwitwo Steve Touch na andũ a family yao nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ their mom nĩguo na ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Joki arie kũrĩa gwĩtagwo America nimesalimika sana ageithio nĩ Wanjiru wa Karuri arauga nĩ araigua ngoro yake ĩ njega na akoiga ũhoro ũcio nĩ wehia mũno nĩ tondũ nĩ wanyita rangi matuko mahinda maria turarwa kuinikiriria riu ri na mo mandiko matitharukaga oneho tumathomaga kumathoma tukamatigo hau uria ingiuga ni atiriri this story has just started ibuku riri ndiraguthomera ri tenda kuigua rugendo rwa riri rwa Queen of Sheba kuria Jerusalem na ni rugano ruguka rutwike ruritu muno na tiga ruri mandiko-ini ri it is a story that you may not believe because this is one of the biggest mistakes that Israel has ever made. Ruru ni mahitia maria manene muno Israel irieka ni president wao kana king wao go trade na Ethiopia. Why? Eule ibuku riria turathoma riretwo Kebra Nagasti nĩ rwega mũno tũrũruti hau mũthenya wa Jumatano ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Oh yes. In the meantime no gatukĩre na ũndũ ũngĩ. Tutirĩ na ũndũ ũngĩ no tũcokirie ngatho mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria. Asante sana. Ngai atukinyanĩria nĩ tũgacemania o ha mũthenya wa rũciũ. Tũrainũka kũ? Ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ atumia aitũ arĩa twethurĩire. Oneho njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩyang'ĩra. Have a good evening. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro. Kĩgĩe na mahinda mega. Thutha ũyũ nĩ mohoro na njĩra ndaya. Thutha makĩria nĩ mũkũmenyithio nĩ ithe wa Mũirũ. Kĩgĩe na mahinda mega. Nĩ thaa ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro
Inoro hwaine. Motungata kuhotoma honge-inĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ thutha wa aruti a wĩra kũiga mĩro Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri kwamũka mwahu wa mũng'ethanĩro na kũhũndũka mwahu-inĩ wa thirikari na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka mũkana wa wendia wa macadamia nja ya bũrũri. Ukimenyaga uria nguite nawe kuma riria wahagurirwo giti-ini kiu kia deputy president ngakorwo ngiona mathina maingi ngahingũrĩrwo thitango nyingĩ riu kahinda nĩ gakinya gagutea mwana na hamwe na kirai githie na wega na niĩ thiĩ kuria nguthie kuria ngumĩrĩra ndĩrauga Ngai mbere na nitafast bila hata kukunywa maji mchana na usiku mpaka jawabu na jibu itoke na twigirwo security tondu nĩ tũtuĩkĩte agũthĩnĩka mũno tondu kuma othe we kuma Mũthara nginya ũtuĩkĩte atĩ ũkũripoti teithie ni distance nene muno tutindaga kijuria ma brother zangu wako wapi kai watu magai yembagwe katia amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha rĩrĩ rĩa athaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhotomia motungata ũmũthĩ. Mũgomo wa arigitani a clinical officers ũingĩrire thikũ ya 22 magĩkinya nginyagia ofici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩenda ngirimiti yao ĩkinyanĩrio. Na arigitani thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi ona no marateta mũgomo wao ũkĩingĩra wiki ya gatatũ rĩrĩ na aruti wĩra a Arabu maugĩte mekũgoma ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ makaya mao maga kũiguo. Sam Njuguna akĩmũrĩka ciĩgiĩ mĩgomo ĩrĩa ĩthingithĩtie ũgima wa mwĩrĩ. Mugomo wa maabitha kiriniki nĩ ũingĩrire nduka ya 22 ũmũthĩ maabitha aya makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthing'ĩrĩria thirikari gũthingatithia ngirimiti ya ũiguano. George Gibore nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KUKO. You cannot have a CBA negotiated for 8 years and you continue enjoying any offices. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Peterson Wachira agĩũkĩrĩra minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ kĩrĩa augĩte akoretwo akinyarara na kwagithia kĩene itua rĩa igoti. In 2024, after about 4 months of strike, the same court ordered us to sit down, enter into an agreement that was later registered in court, and it's a directive of the court. By the fact that they have not done that, they are in contempt. Mũrũrũngano wao ũgĩũka ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thutha wa minister Duale kwagithia kĩene makaya mao. They want me to sign for 150 against 8,000 of their members in the public health facility. Why can they argue for the 8,000 and we resolve the 8,000 together than forcing 150 people? Mugomo wao gĩthiĩ na mbere na gũthingithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Nairobi naguo ũgima wa mwĩrĩ ũkirie gũkoboba na kaimana amu mugomo wa arigitani ũingĩrĩte kiumia gĩa gatatũ. Arigitani aya magĩteta nĩ kwaga gũthingatithio kwa ngirimiti yao na thirikari ya Governor Johnson Sakaja. Ndagĩtarĩ Malindi Chao nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KMPDU gũkũ Nairobi. Currently as we speak today is 14th and we don't have salary. Imagine we don't have salary, we don't have insurance. In fact, insurance cover was just activated yesterday. 14th of January, you don't have a salary, your kids have gone back to school, your landlord is waiting on you. The list is endless. How do you expect us to survive in this Nairobi? Governor, yani salary, mshahara. Maugĩte ona thengia ya ciĩranĩro cia mahinda kwa mahinda matigana kuona itanya o rĩothe rĩa kũmahingĩria. Na rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũthiĩte na mbere na gũthingithio nĩ mĩgomo ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte. Rũhonge rũrũ rwaya gũthinĩkana ona makĩria amu arigitani arĩa matungataga Arabu-inĩ rungu rwa ngwatanĩro ya KUMLO nĩ manĩrĩire gũgakorwo makĩiga mĩro thĩ wona thirikari yaga kũmatangĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩu twambe tũgũkĩre riboti ĩrĩa ĩgũtũmbĩra mũthingi wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na arĩmi matũũra-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia itua rĩa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya irio rwa AFA rĩa kũrũgamia wendia wa macadamia marĩa marũgamirio kwambĩrĩria mweri-inĩ wa Dithemba nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka ũyũ.
Itua rĩrĩ rũhonge rũrũ rũgire rĩakinyanĩirio nĩguo kũgirĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makũrũ. Ĩndĩ mwena wa Gatũndũ arĩmi mahithũrĩtie atĩ mburũka no irathiĩ na mbere na kũgũra makadamia ona thengia watho ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte waya ona gũgathũkia makĩria thũgũrĩ ĩno. Mwandĩki witũ Ero wa Mwangi nĩ aratarĩria. Wendia wa makadamia nja wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kuongerera mbeca iria bũrũri wonaga kumana na wendia wa magetha ma ngirigaca. Ĩndĩ thũgũrĩ ĩno nĩ ĩrambire kũhingwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na ciumia 2 nĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya wendia wa matunda rwa AFA, ũndũ ũrĩa ũtetetio nĩ arĩmi. Marĩtwa makwa nĩ Mĩrwa Mbũi wa Macaria, ndĩ mũrĩmi wa makadamia, na rĩu nĩ kũrehete thĩna mũno tondũ thirikari nĩ yatũhingĩire makadamia na yatũhingĩra nĩ gũthũka marathũkĩra nyũmba tondũ nĩ tũnganĩtie maingĩ mũno. Twambe tũhingũrĩrwo, twambe tũndima twĩ namo na nĩgetha tũteithĩke tondũ rĩrĩ thirikari nĩ ĩtũhingĩre na okorwo bei tikwagĩrĩra gũthũka. Ũguo thirikari tũramũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũtuongerere bei ya makadamia tondũ tiro ndũngĩ kĩrĩa tũroraga ũrĩmi ũcio. Kũringana na Simon Njenga kuma Ngorongo Gatũndũ ya Rũgongo, augĩte kũrĩ na mĩtĩ ngũrani ya makadamia ĩrĩa ĩtakũranagĩra ihinda rĩmwe, ũndũ ũrĩa ũhingĩte arĩmi nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ. No nyende kuga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ngucanio ĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa makadamia rĩ, mũrĩmi akoragwo na kĩeha tondũ rĩu nĩ akoragwo akĩona ngandani citekũgũra raithi. Ũguo no twende kuga ngandani ici nĩ ironeka kwĩ ngandani ikoragwo cikũraga na ihenya na ũrĩrĩ kwĩ ngandani ikũrĩte. Ngandani ici ititwaranaga. Ũguo rĩrĩa thirikari ĩkũhingũra rĩ, ndũngiuga atĩ nĩ mwahingũra ngandani ya kĩmera kĩmwe, mwagĩrĩire mũkahingaga na matĩna tondũ kwĩna mĩtĩ ĩkũrĩte na ĩgaita ngandani na njĩra nene. Magwĩte na thengia ya mũkana ũyũ wa kũrigĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makũrũ thoko-inĩ cia nja wa bũrũri, mburoka cithiĩte na mbere na kũgũra magetha maya na thogora wa rũhiũ rũtwiku, ũndũ ũrĩa waya ona gũgathũkia makĩria thũgũrĩ ĩyo. Mburoka ciragũra cikagũra kĩbaũ na thate tigathi cikaiga. Ũguo rĩrĩa cikahingũrwo rĩ, andũ acio gũtigana magatukania iria njega na iria njũru. Still ningĩ cithi na kũrĩa ningĩ twĩrwo atĩ nĩ tũrendia kĩndũ kĩũru, na wewe mũrĩmi kĩndũ gĩaku nĩ ũthondekete wega mũno na ũgakiga gĩ safe. Ningĩ rĩu no nĩ tũretigĩra nginya aici arĩa maraka gũtũiya. Mwanini wake mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Gigi Kagombe na ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte itua rĩrĩ rĩa AFA rĩrĩ na mahoro maingĩ gũkinyanĩria. Mũritũ mũno kuga atĩ nĩ wera andũ matigatue makadamia tondũ gũtirĩ na mũtaratara kana gũtirĩ infrastructure ya gwĩka ũguo. Tondũ korwo nĩ macani ũrauga rĩ uge tũtikanatue wa kana rĩ, no njĩre arĩmi wa kana mũtikanatue macani tũtigakorwo na itege cia kũiyĩra macani na tũtigakorwo tũhingũrĩire gĩthĩi kũguo tũtigakorwo tũgĩthĩa kũguo mũtigatue, and we have ways of communicating to them. Rĩu makadamia rĩ, I don't see how that will affect. Ngiriboti ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Asante, nĩ ngatho mũno Werũ, na hatarĩ nganja nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe arĩmi arĩa makoretwo magĩkaya makiuga magathĩkĩrwo mũkana wa kwendia, ĩndĩ maburũka no makoretwo makĩgũra makadamia mao, na no tũgũkĩaria nginya na amwe arĩa makĩendagia makadamia nja ya bũrũri tũmenye ũrĩa mũkana ũyũ ũmahutĩtie na kana mwerekera ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi. Reke rĩu tũgũkĩre ũteti na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri nĩ arĩkĩtie kwĩyeherania na mwahu wa mũng'ethanĩro na akanĩrĩra kũhũndũka thirikari-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ mwena wa Juja, Koimbũri augĩte atĩ kĩama kĩa DCP kĩrĩa aregiritanagia nakĩo kĩratongorio nĩ ũhinga mũnene na kũrĩ amwe a atongoria makoretwo makiagirwo kiene. Mureka mucemanio Kimbo ukimenyaga uria nguite nawe kuma riria wahagurirwo gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa deputy president, urarehe Alois, urauga niwe uguthurwo na kĩama gĩaku kĩa DCP. Niĩ nguite na kĩama gĩkĩ ngakua nawe, ngakorwo ngĩona mathĩna maingĩ, ngahingũrĩrwo thitango nyingĩ, rĩu kahinda nĩ gakinya gagũtea mwana na hamwe na kĩrai. Gĩthiĩ na wega na niĩ thiĩ kũrĩa ngũthiĩ, kũrĩa ngumĩrĩra ndĩrauga Ngai mbere, Ngai nĩ ekũndongoria. Oho augĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja hamwe na aikari a gĩcigo gĩkĩ makoretwo matigĩtwo na thutha kwa ihinda iraya harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa augĩte ndũkũhotekeka arĩ mwahu-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ndĩrenda kuga andũ aitũ a Juja nĩ mahinyĩrĩirio kahinda karaihu mũno. Kũndũ gũkũ Juja nĩkuo gũkoragwo gũtarĩ bara, nĩkuo gũkoragwo gũtarĩ thitima, nĩkuo gũkoragwo gũtarĩ maĩ, na niĩ thutha wa kũrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua indo icio ciahanire nĩ ciahingĩrĩrio. Ũguo kahinda gakwa nĩ gakinya gagũthi kũgĩra indo gwĩ thirikari ndehere andũ akwa Juja. Kũngĩ nakuo gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi athiĩte na mbere na gũkũmithia ang'etheri ake a ũteti, akiuga nĩo macũngĩrĩire mbara iria imũtũngĩte, na nĩ thutha wa biacara ciake cia mamirioni ma mbeca
kuroka guthukangio kwa biotuko wa gukia umuthi hakuhe na kiharo kia Nyayo guku mucii wa Nairobi. Na riu gavana uyu aniriire ihinda ria thikũ 40 cia kwihinga kuria na kunyua ahurite kambi hau nginyagia aheo macokio. Jathani Kamau atinda akirumanirira na ici. Onjoria hamwe na hetokiria barabara ya Lang'ata umuthi rucini marokirwo ni kimako thutha gukora matigari ma nyumba cia wonjoria cimomoretwo hakuhi na kiharo kia Nyayo. Kuringana na meyoneire gicanjama kiukihine karuo rorugitema maugite umomori ucio gutongorio ni maafitha a borithi. Hii mambo ilianza saa 6 usiku ndo watu walianza kufukuzwa hapa. Risasi zinapigwa huku, watu wanafukuzwa mpaka huko kwa barabara. Na sasa matingatinga zikakuja haraka zikaanza kubomoa. Watu hapa viboko tu ndo zilikuwa tu zinalia. Gavana wa Matangi ni akuruhanĩtie umomori ucio kuma na ngũrani cia ũteti thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. No arũgamĩrĩri wadi thĩinĩ wa bunge ya Kiambu magĩtongorio nĩ mũtongoria wa Rĩngĩ bunge-inĩ ĩyo Godfrey Muceke nĩ makũmithĩtie umomori ucio makĩũria President William Ruto kũrũgamia wĩra Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. This is an act of cowardice. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor. I will be the governor of Kiambu, God willing. Hii hatutakubali kwamba kwa sababu kuna tofauti ya siasa baadhi ya mtu na wale wengine kwamba hata mali zake zinakuja kuharibiwa. Gavana wa Matangi augĩte akoretwo akĩruta wĩra kuma mwaka wa 1994 akiona akoretwo na marũa ma kuma rũhonge rwa reri gũkorwo akĩrutĩra wonjoria wake haha. Tuko na court orders which was signed wakati tulisikia wanatutishia wanakuja usiku, wamekuja karibu mara 5 mfululizo. Lakini hapa nyuma yetu kuna shamba ya reli ambayo imejengwa. Mbona wakakuja specifically kubomoa hii? Thĩinĩ wa umomori ũcio ngari makĩria ma 5 cikorirwo cigĩthũkangio, nduka ya kwendia nguo hamwe na macini cia ũthambia ngari hamwe na wonjoria ũngĩ ũkorirwo ũgĩthũkangio. Ile hasara iko hapa ni ya mamilioni na mamilioni ya pesa. Nimefanya kazi miaka 40. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days na nitafast bila hata kukunywa maji mchana na usiku mpaka jawabu na jibu itoke ya kwa nini mimi ninakuja kuteswa, ni makosa gani nimefanya. No kwitukira ndũmĩrĩri kwĩ nyũmba cia mohoro rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte rũkorirwo rũkinyanĩria ũmomori ũcio kuma na ũrĩa marenda gũthondeka stage kuma kĩharo kĩa Nyayo nginya thĩinĩ wa kĩharo gĩa Talanta arĩ njĩra ĩmwe ya kwĩharĩrĩria mathako ma mũbira ma gĩtaro kĩa Afrika marĩa magakorwo gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Uganda na Tanzania ma AFCON mwaka ũkĩte. Kenya Railways macokete makaruta mũkana kwĩ mũndũ oro wothe ũrĩa wĩgwatĩire mũgũnda wao. Gerifota Rainore FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Riu tuthie bururi-ini turigainie wa Uganda na mathaa manini mbere ya bururi wa Uganda urikite ithurano-ini nene mothe wa rucio. Ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ nĩ itarĩirie wagagu wa ithurano ici gũtwarithio na njĩra ĩtarĩ ya ũma na waragania. Ikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ makũmithĩtie na njĩra nene kũhingwo kwa mĩtambo ya internet, ũndũ ũrĩa marekũa nĩ njama ya gũthoga ithurano. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Long live Uganda, long live! Long live! Forward to democracy, forward! Forward! Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ateteri a ihoto cia ũmũndũ mokĩrĩire kamĩtĩ ya gũthũrima ithurano na mĩhaka ya Uganda. Nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ iremetwo gũtwarithia na mbere gĩthurano kĩrĩ na ũma, waragania oro ũndũ ũmwe na wĩigĩrĩrĩki. Mwanase Ahmed nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa Pan Africa Solidarity Network. We strongly condemn the Electoral Commission of Uganda, the EC, for its gross incompetence and apparent complicity in sabotaging the democratic process. That the Electoral Commission cannot preside over a credible election. Adona arĩa mararũĩrĩra gĩturwa kĩa president hamwe nao arĩ president wa ihinda-inĩ rĩrĩ Yoweri Kaguta Museveni mekũng'ethanĩra na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Robert Kyagulanyi ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine. Hussein Khalid kuma Voco Africa agĩtarĩria nganja iria marĩ nacio ciĩgiĩ wagĩrĩru wa register ya aikia kura milioni 21.6 arĩa meyandĩkithĩtie na kamĩtĩ ĩyo kũnyita itemi ithurano-inĩ icio. We call out the regime for the nationwide internet shutdown
initiated yesterday, January 13th at 6 p.m. Kuringana na Ernest Corner kuma ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu bururi-ini KHRC, oho aria mohirwo kumana na maundu ma uteti mwaka-ini wa 2021 mario na macira ma kijeshi haria ona amwe mahingiriirio miaka 5 thutha ucio na makiimwo mweke wa kunyita itemi githurano-ini. State affiliated groups have released various opinion polls suggesting that the incumbent Yoweri Museveni is leading the 2026 race. There has not been any independent verification of these reports because full data sets have never been made public. Honge icio ciũrĩtie ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kũregana na maumĩrĩra o mothe mangĩkuruhanio na ũhenania gĩthurano-inĩ kĩu. Free Ugandans free! Free! Free Ugandans free! Free! Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Akenya ni mathiete na mbere na guthingatwo makorwo makigacirithio umenyereri barabara-ini niguo kunyihia gikiro kia mitino iria koretwo ikihanika atongoria makanitha na kiuteti maugite kwaga kihariro nikio gitumi kinene kiracungirira ikuo barabara-ini na ni miario yaririo hindi igongona ria kieha ria mathiko ma andu na family imwe ya James Njoroge, mutumia wake na ciana cia igiri cia tuhi aria makwirire mutino-ini muru wa barabara mwena wa Naivasha na aria mahurukirio itura-ini ria Ndondo Gatundu ya muhuro wero wa Mwangi ni uma igongona-ini riu na guturehera riboti ino ya kieha. Ni thabarĩ ya mwisho ya endwa a bamĩrĩ imwe James Njoroge, mutumia wake Teresia Wanjiru, ciana cia tuhi Michael Kabari na John McCafoy itura-ini ria Ndondo Gatundu ya muhuro thutha wa gukwira mutino-ini mũru wa barabara itura-ini ria Karai mwena wa Naivasha. Muthikabu Peter Kimani wa Diocese ya Embu na Patrick Calistus Oduol makiuria Akenya gukorwo na wigirĩrĩki barabara-ini. As a church we call upon all road users, those who make sure that we travel safely, our traffic officers and all those people who control traffic rules, that let us be critical and be serious and be able to be very, very strict in terms of the safety of our roads. And it is painful because when you read the story of how they met their death, it's because of the carelessness of one person. Claire Wairimu, mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno ũrĩa wahonokire mũtino-inĩ ũyũ, agĩthomerwo ndũmĩrĩri yake ya macakaya acakaĩte bamĩrĩ yake na njĩra ya mwanya. I stand here with a heavy heart. I know how much Dad and Mom you loved us. You cared for us, protected us, and worked hard to give us a happy home. Your love made us feel safe. Mike, you were my friend and my companion. Atongoria a gĩũteti ta Gigi Kakombe wa Gatundu ya muhuro na George Kaiburi wa Juja aria magwikinyĩtie mathiko-inĩ maya makiuga atĩ kũrĩ na wĩra mũnene mbere ũrabatarania nĩguo kũnyihia ikuũ cia barabara-inĩ. Hatutaongeza sheria nyingine, lakini idara ambazo zimepewa kazi ya kuhakikisha kuna usalama barabarani ni lazima tuulizane, tukiwa viongozi na tukiwa wananchi, tuulize idara ya NTSA ikishirikiana na Kenya Roads Board, ikishirikiana na Kenha na Kura na Kera, ni mambo yepi ambayo wameyasoma ambayo yanaleta ajali za barabarani, kwa sababu haiwezekani. Thigari ici citũ cia traffic cimũrĩkwo nĩ tondũ wĩra wao, ona andũ mateng'eria ngari manyita ngari icio maheanaga ciringi 50 ngari icio ikarekererio. Ũguo nĩ ngauga corruption ĩkĩrorwo yagĩrĩire kwambĩrĩria rũhonge rwa traffic. Endwa na arata a bamĩrĩ ĩno onao makĩoya ihinda rĩa gũcakaya endwa aya. Innocence will remain with us forever. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Grifo Trashesheni ya kwena Inoro FM kuma Ndondo Gatundu ya muhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tuhunduke mwena wa Juja na aikari itura ria Muthara wodi-ini ya Wĩteithie gĩcigo-inĩ kia Juja umuthi matinda makirurungana na guthararia mihango ya uthi barabara-inĩ nene ya Thika Road. Muingi urateta ni kuragwa ciana 4 na njira iri kiriga mwena uyu wa Muthara ona gutuika igire ni irikitie kuonekana. Moses Gigi atinda mururungano-ini uyu
na hunduka na riboti ino. Kuma itura ria Muthara, aikari mohire thabarĩ ya kilomita makiria ya 4 marũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Wĩteithie gũtwara mateta ma kũragwo ciana 4 na njĩra ĩna kĩriga. Ũhoro wa kũragwo ciana ici ũgĩtiga aciari na ihoru inene. Mwana wa mũthia kũra arĩ wa kĩrathi kĩa grade 9 mũthenya wa ira, ona gũtuĩka erĩ nĩ marĩkĩtie kuoneka. Na twĩna ruo nĩ ũndũ wa ciana icio ciũrĩte. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri wa Dithemba, Nerias nĩguo Nerias Muthoni, na twĩna ruo tondũ thirikari ĩrĩa tũrakora ndĩratũigua. Nĩ tũkĩte gũkũ Wĩteithie, ira mararĩ gũkũ thaa 5 na gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Na rĩu twĩ gũkũ mũthĩ nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩkuo tũigua. Airĩtu nĩo marora ndukũ ici na maraigua airĩtu a grade 9. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa 4. Nona airĩtu nĩo marotete gũcoka, no acio angĩ nĩ morĩte. Ni mawoni makwa maringiuga ũrĩa tũrenda tu nĩ ciana icio ciũrĩte mweri ũmwe kuma mweri 24 nginya rĩu aciari icio matiarire thiũ kuna mwana ndarĩoneka. Makĩitũrũra marakara mao na kĩrĩa marauga nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri mwena ũyũ. Aroirwo nĩ ngari tondũ kwĩna mwana wĩho wa kahĩ aramuonire na arona andũ acio erĩ makĩmuona ngari. Ũcio nĩ ararizira alarm na tondũ mamu wao ndaramenyaga arĩ o nyũmba nĩguo aroimire kũrora mwana kũrĩa athire tondũ nĩ ararigirwo kũrĩa arathire, nĩkuo aracokire nĩguo ararizia haram. Tũrĩkaria itũra tũraimĩra nĩguo tũrambirie gwĩka atĩ gwĩbanga ũrĩa tũkuona mwana. Na sisi tumefunga makazi zetu, tukuje tuandamane ndio watoto wetu wapatikane mahali wamepelekwa. Rĩu makĩenda ceceni ya borithi gwakwo mwena wa Muthara. Kwa nini police station hatujengewi? Sisi wenyewe tunasikia uchungu kama wasichana. Mbona tupati hiyo justice? Tunatafuta justice, haki yetu. Tujengee police station, tunawapea hadi shamba. Mbona mtujengei? Rĩu nĩ tũrenda kĩhoto gĩa ciana ici na twĩgĩrwo security tondũ nĩ tũtuĩkĩte agũthĩnĩka mũno tondũ kuma othe wĩ kuma Muthara nginya ũtuĩkĩte atĩ ũkũripoti Wĩteithie nĩ distance nene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrore kaunti ya Nairobi gũikaire. Rĩrĩ ciana icokete mathukuru, aciari nĩ morĩtio kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia gĩthomo arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia rĩera rĩa gĩthomo oro hamwe na gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Aciari nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya atĩ mwana-rĩ nĩ wa community, matigatigĩre arimũ ciana na matigatigĩre thirikari kuru ĩthake handũ hake, no mũciari angĩruta-rĩ mwana ũcio agoka akora. Aciari ciana ici cikĩenderea gũthoma-rĩ matikerute, makorwo makĩmenya ogo mwana primary arauma-rĩ magevanga 1 year before. Mwana aharĩrio kuma arĩ o grade 7, aharĩrio grade 8 na aharĩrio grade 9. Tondũ ndĩrakora aciari marakinya 10, rĩngĩ ũgakora mwana ndaremenya wega nĩkĩ arenda gwĩka. Tondũ aciari-rĩ nĩ mendaga ciana ciike kothi iria mendete, rĩngĩ mũciari atũrĩte ndende ũndagĩtarĩ na agakorwo akĩenda mwana wake. Ndeto Kĩmũrutio kuma Ndagũrĩti ya Mũhuro, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Mawoni matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũrutwo igũrũ rĩa icigo imwe gũkorwo citakĩtwo mathukuru ma kũigana thengia ya gũkorwo ciamũkagĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra. Aya arĩ mbeũ njĩthĩ kuma Tumaini, kaunti ya Nyandarua. Nĩngiuga atĩ ajumbe aitũ a Mount Kenya kana amacigĩrĩra mamwe nginya gũkũ Rift Valley amwe maheo mbeca makageria biũ gũtũthondekera infrastructure cia mathukuru, no kũndũ kũngĩ andũ acio nĩo makoretwo makĩoya mbeca icio magathiĩ kwĩyaka nacio, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ ciana citũ cia post na kũu kaigua mwana wa gũkũ gwitũ atũmwo na kũu na agatũmwo cukuru ya ndĩ, ũkarigwo mwana ũcio gũthiĩ gũsurvive atĩa kũndũ kũu. Ajumbe maheo mbeca reke mawajibike gwakĩra andũ macukuru, infrastructure na mbeca cia CDF ihũthĩrwo wega. Ũkona mwana aretwo Maseno no ũgakora mwana ũcio aretwo cukuru ya ndĩ o rĩrĩa atigĩte ĩrĩa ĩnjega kwao. Gũkũ thĩinĩ wa Central twĩna macukuru ma bata na ciana citũ itirendekethio ithomere kuo. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũndũrũme ũmwe nĩarũgamĩtio thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũru
thutha wa gukorwo ni akorirwo akioya ringa ya gutema mucere na gucoka gutema mutumia umwe. Kamau Gatana mshtakiwa na shtaka ya kushambuliana na kusababisha majeraha ya kimwili kinyume na sheria. Maelezo ni kwamba tarehe 6 mwezi wa Januari mwaka 2026 katika kijiji cha Kanu iliyo katika sub-county ya Mwea East katika county ya Kirinyaga iliweza kumshambulia Grace Mushere Ngoni kwa kumkata kwenye mkono wake wa kulia ukitumia rice harvesting tool ambayo ni sickle, kwa hivyo ukamsababishia majeraha ya kimwili. Mbere ya mucirithania wa igoti ria Wanguru niwe Mathao Panga ni akorirwo agitikira thitango ino na kuga ni ari arwarite bindi mwana gakoma thibitari guku cira wake ugitanya gukorwo gituo tariki 2 mweri wa kere. Kuna shida yote ya kimwili ama kiafya ama kifamilia, ningependa kuambia koti ndio izikatie kabla haijatoa mji wake. Anasema kuna siku alikuwa amegongwa na gari. Utatajiwa kesi yako tarehe 2 mwezi wa 2 mwaka huu. Vutrande toke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Riu ni tuigire Kiambu County twiro ria gutari. Kwa ihinda ria miaka mingi aikari a wodi ya Gatuanyaga makoretwo magithumbuka na guteta kumana na kwaga gwa barabara njega cia kuhuthira. Ahuthiri a barabara makiuga maita maingi mataraga hathara kumana na kwenjeka gwa barabara ici. Ni gukorwo tugithie garage o muthenya ringi cuma ni ringiro ya korwo kinyitana na twakorwo ringi injini ni yagwa ringi ni ndu wa indo iria cimenyitiririe tondu riria waringa irima uguo ukona ngari yaku ni yatuika ya kuringwo na thi na igatuika ya kurehe hathara nene muno. Riu makienda utongoria wa mwena uyu kwihika hari gwaka barabara cia Gatuanyaga. No twende gukorwo na bara njega ona ndureni njega, no twende kundu kwa maguru na mpampu. Ici ni Ndeto Kimurutio, Inoro FM Thika, na ni njitagwo Moses Ngige. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Na tugacokia ngatho muno makiria kuri andikitwo mohoro ni undu wa gutuceria matura-ini ngurani na twakigwa maria mangi magitinda muthenya wa umuthi. Thae mweri wina ndagika 27 na njitikirie mwe kwa mwe gunyite ugeni tabarira-ini ya utauku. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. Na umuthi tukirika migunda-ini turenda gukorwo tukirumbuya arimi a macadamia. Na turarumbuya arimi a macadamia ni amu turi kuigwa kiriro na makaya mao, na ni kuma riria ruhonge ruria rukiramataga thuguri ya irio bururi-ini ruikaine ta AFA kana Agriculture and Food Authority rwakorirwo rukigathika mukana wa wendia wa macadamia matari makonyore nja ya bururi, na ni mukana wambiririe tariki 1 Dithemba mweri ucio urathirire wa mwaka ucio mukuru na ugathira tariki 15 mweri turaingira wa February mwaka uyu mweru. Na AFA igikorwo ikiuga wa mbere iragathika mukana wa kwendia macadamia matari makonyore na nigetha ikorwo igikuria iganda cia guku bururi-ini na ture mawira kuri andu aria mandikitwo iganda icio. Wa keri ni undu wa kindu gitagwo value addition, noguo ikiro cia macadamia ikorwo ciguru na bei ikorwo ikiri njegega kuri murimi. Wa keri makiuga kuri na arimi makoretwo makiendia macadamia matari makuru wega, noguo thoko yathie na kuria nja igakorwo igigithuka, noguo makiuga maramahe ihinda na nigetha makorwo makimachua kana makorwo makiri makinyaniru kwendia. Na nituonete ona irio ingi ta makorofia makigathikirwo mukana tocio ni undu wa itumi o ta icio. No riu ri nitukoretwo tukigua makaya ma arimi kuria Embu, kuria Kirinyaga, kuria Murang'a, na arimi makauga atiriri ati wambe ona Gatundu ona miene imwe ya kaunti ya Kiambu, na makauga atiriri wa mbere macadamia matikoroga ihinda rimwe kundu guothe, uguo gwi kundu mekumachua mbere ya kuria kungi, na riria mukana wake gathikwo guo blanket kwi andu megwikora hatika-ini. Haya, aria angi makauga kuri na broker makoretwo makigura macadamia macio, na ni uhuthu wona mukana uyu wakieherio nio magakorwo maria mbere kwendia macadamia mau, koguo makagurirwo na bei ya thi
na magagikorwo makiendio na bei ya iguru. Na nituonete macadamia ni mumera ungikorwo wina faida muno kuri arimi, tondu twanona makiendio nginya kilo ciringi 150, na no tuonete ona hindi magwite mendagio kilo ciringi 30-40. Uguo ni thuguri ikoretwo na mikuruko na miambato, na hwaini wa umuthi gwenda tukorwo tukiaraniria na arimi undu mwe na aria mendagia macadamia, na nigetha tumenye hihi niki kiraria kingi thiini wa thuguri ino ya macadamia, na niha mangienda makorwo makiaraniria na thirikari na nigetha mamenye thina hasa wiha na ufatie kumulikwo na njira iri kwa andu othe kana nyitite miothe makuruhanitio, na nigetha mwena umwe ugatiga kuigua ta wahinyiririo ona riria thirikari ina itanya riega ria kugaciria urimi uyu igakorwo igikuruhania woni wa arimi tacio, na nigetha makaga kuigua ta mahinyiririo. Riu kunjitikirie twambe tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga, tunyitanie na Johnson Muriithi agitunyitithania na arimi amwe a macadamia, tumenye kuma mukano uyu wa gathikwo mweri muthiru ri hihi umahutitie na njira iriku, na mangienda hindi ingi undu uyu ukorwo ugitangikirwo na njira iriku. Karibu sana Johnson Muriithi. Nenda kunyitana njira ria agirire Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi, na otogu akorwo gitararia muthenya wo muthi tuko tukereria ciegie kubingo kwa ngandamia kwendio mavururi-ini ma nanja. Ndina ageni kuma gicigo-ini giki umbunge gia Gicugu, reke mundu akorwo akigweta ritwa na akorwo akinjira kana ni amenyire gitumi kinene kia makandamia gukorwo makibingiririo kwendio. Kwamariko Wamarito njitagwo Mugwa Mwara, na ndi murimi wa ngandamia, na nitumakite muno, na nikio tuceretie mutongoria wa Inoro nigetha riboti itu ikinye, tondu ngandamia ni ciabingirwe, tutiwe ciabingirwe niki, na riu ngandamia twarora tukona kuna andu maragura brokers na mangi makiya, na tutiwe iratwara ku. Riu nitumakite muno. Kwamarito itagwo atia na ngandamia ici twaraga ku? Itagwo James Muthike wa muthuri tawa Mucira. Riu kira kimakitie ni ngandamia gutwika ati kuna andu amwe maretikirwa magure maretwa broker, na twigirwe ngandamia ciothe ni ciekire atia ni ciabingirwe. Tugakiuria atiriri andu aya maretikirwa magure na turerwo ithuĩ arĩmi ni twabingirwa ngandamia i kithiti we imaraturerera kanjira tri itwara guku riu itwara broker itwara ko broker na tutiĩ kuria icoka gutwarwa akai riu kira tuthinia ni atiriri ngandamia citũ ni irigwo tuku no ndu kana wathi muthenya gwakora gutari andu gwakora miti yaku ni ikire atia ni wigirwe. Kanjira tiriri kwa maritwa witagwo atia na kuma kwabingiririo kwendio kwa makandamia guguteithĩtie atia? Ni wega muno tondu njitagwo Joseph Ndamiri wa Njoka, ndi murimi wa makandamia, na ngandamia ciakwa na cietĩkanĩka na kũringana kuya kũrĩa ithiwa nĩ ndĩrarigwa arĩa marĩia maratwara kũ, na ngĩkorwo nĩ ciabingirwe kai matu kũrĩ andũ mamwe mabingũrĩrwe makoragwo makĩendia makongania kuri andu makiyaga, na thu arimi aria turarima ngandamia tutirona kwa guciendia. Kuma ngandamia cia bingo kundu tuithikite naguo kana ria kwage na kiundu giki ni muteithikaga? Gutikinu na kimwe turatetheka nakio, ona kimwe tondu ngandamia cia tuka no cia kuiwa murimi we mwene no athararathi tondu iriwa utuku kana ringi andu mathikanitha niria anake maringira mitini gutua ngandamia. Niyo njitagwo Peter Mathenge na ndi murimi wa makandamia. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũmakĩte mũno ta arĩmi a ngandamia tondu mavinda maria tari ivinda rĩrĩ riũa rĩarĩte ngandamia ici nĩ cikoragwo mwĩboko witũ tondu nĩ twendagia nĩgetha mũndũ akona kĩndũ angĩbota gwĩka atĩ gũteithia bamĩrĩ yake. No rĩu nĩ tũmakĩte nĩ thirikari nĩ ũndũ ũrĩa mabingire ngandamia, tũgacoka tũkona rĩu brokers no magũraga ngandamia, tũkigua tũmakĩte mũno tũkarigwo rĩu tũrĩteithĩka nakũ angĩkorwo thirikari no ĩtũbingire ngandamia na nĩcio twĩkaga atĩ nĩ ciaikorwo mwĩboko witũ. Tanjira tiriri witagwo atia na rira kwagia gukorwo ringi ngandamia ikibingiririo kwendio ni muteithikaga atia? Ba maritwa njitagwo Njacie Nguo Kagio, na kindu kia mbere ndi murimi wa makandamia, na ni tukorete tukithie nginya micemanio na andu aafa, no rira mokire makiuga ni mabinga ngandamia kugurwo ri
nĩ twathĩna mũno tondũ rĩrĩ be kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo public participation arĩmi makoiga ngandamia ciao tondũ ikũraga na zones tũkamenya cia gũkũ gwitũ ikũraga rĩ koguo gũtũbingĩra nĩ kamaraini karĩ njiwe tondũ rĩrĩa citũ ciakũra ĩ tũtirona arĩa maragũra makĩgwatwo kana magĩka atĩa koguo tũkarigwo atĩrĩ thirikari ĩngĩbota atĩa kũbingũrĩra andũ amwe magũrage ngandamia arĩa mangĩ makabingĩrwo nĩ arĩmi na andũ aya mathiĩ magũra ngandamia rĩ turarigwo kamarathiĩ thoko ĩrĩkũ na me bũrũri ũrĩkũ tondũ angĩkorwo bũrũri witũ nĩguo twabingĩrwo mangĩ nĩ metĩkĩrie no tũkarigwo nĩ ndĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ cia bingo nĩ mwetiro mbaraca cibwagĩũka kana andũ mathirikari kana nĩ ũndũ wa mũkorire gũtĩ public participation yekirwe no katwonio thĩinĩ wa ngathĩti ona mingĩ matirĩ mamenya ona macibo mingĩ matirĩ mamenya atĩ nyamũ cinĩ mbinge koguo nĩ kĩndũ gĩkorete andũ gĩa kũmakania tũkĩrĩkĩrĩria ũngiuga atĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩkwo atĩa ũhoro wa makandamia ta rĩu kũringana na ũrĩa rĩera rĩbana marara now and then ona kwa no marĩitĩka hamwe gũtiagĩrĩirwo nĩ kũbingwa thoko nĩ ũndũ mũrĩmi ndaratereka rĩu kũbana ũngiuga tũkĩrĩkia makandamia magũteithagia atĩa makandamia nĩ mandeithagia tondũ nĩ nduaga rĩmwe ngagũra irebe rĩa mboco ngagũra mbembe mĩkebe 6 na ngona umithio wa kũnyua gacũrũ rĩu koguo mburũka nĩcio nyingĩ mũno gũkũ nĩmo maratũma ciana ciye tondũ rĩu kũraiywo gũkathi kwendio na tũtiũĩ kũrĩa iratwarwa thirikari rĩmwe tũmenyerere na nĩgetha mũmenye arĩa maratũgũrĩra ngandamia mũbingũre thoko ciothe na nĩgetha mũtũtarĩrie ũrĩa angĩũka gũtũgũrĩra ngandamia na gũkũ mũrĩmi mwega njĩtagwo Esther Wangeci Kang'eri. Ndoigua aikari a gĩcigo kĩa Ũmbunge gĩa Gĩcũgũ aingĩ marakorwo makĩaria thĩna mũnene nĩ gũkorwo kuna aici mamagũmĩire ona mĩtaratara ĩrĩa yakorirwo ĩkĩbeanwo nĩ thirikari marauga matiũĩ. Rekũcokeria mwarĩ gũthiga studio kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Asanti ngatho mũno makĩria Mũraithi mwĩna athuri acio na atumia arĩmi a makadamia na nĩ ndaigua makorwo makĩgweta maũndũ maigana ũna. Wa mbere mauga mũkana ũkĩrĩho nĩ ũgathĩkĩtwo no ona maga gũtua makadamia mao mĩgũnda-inĩ rĩ kũrĩ na ici marathiĩ makamatua na matiramenya o marendia kũ angĩkorwo thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mũkana. Wa kerĩ kũrĩ ona broker maramagũra arĩa nao mauga matiramenya kũrĩa marendia angĩkorwo mũkana ũyũ ũrĩ o kuo. Na wagatatũ ndaigua makiuga hihi rĩrĩ ikinya ta rĩrĩ gũtacũkio magakorwo magĩkuruhanio tondũ ngwĩciria nĩ wanyiti itemi arĩa anene tondũ arĩmi mangĩkĩa gũkorwo makĩmarĩma makadamia mau matingĩkĩoneka ma kwendeka. Nguoya thimũ ĩmwe kana igĩrĩ tu na no nyende kwaria hihi na mũrĩmi wa makadamia njugue woni wake na nĩgetha tũcoke twaranĩrie na mũgeni witũ wa kerĩ ũndũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya endia a nuts thĩinĩ wa Kenya, ngwatanĩro ĩtagwo NUTAC, Nut Traders Association of Kenya, na nĩ egũtwĩra marĩ endia a makadamia na indo iria ingĩ makĩendagia nja ya bũrũri o ũhoro ũyũ maraũiyũkia atĩa na ũmahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ. Ica ikuhĩ nĩ tũkwaranĩria nake nyambe njoyo thimũ ĩmwe tu na nĩgetha njigue woni waku we ũratũthikĩrĩria. Na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mũthĩ wa Inaina kuma Kiambu arauga makadamia nĩ matige kũhingwo magacekagwo ta iria. Ndinanyita wega ũrĩa ũkwendaga kuga. Hi. Ũhoro waku Fidelis? Ndĩ mwega mũno. Niĩ ngatokea inde gũkũ mwena wa Maithũ 6 Bahati na Kuru County. Kũu kweli mwĩ makadamia? Niĩ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Fidelis. Hello. Ndĩrakũigua Kei. Ndĩrakwĩra niĩ ta rĩu aciari akwa maumĩte kũrĩa gwĩtagwo Kiambu. Na nĩ marĩmaga makadamia nginya thaa ici ũguo tũraria nawe. No thĩna ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa makadamia rĩ nĩ gũkorwo atĩ thoko nĩ yaregire gwethwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Kei ndauma na credit ya kũigana. Haya, thoko ya ngandania nĩ hingũrwo tondũ ndũngĩciga haha na nĩ ikũrire. Ũcio nĩ John Muthoga wa Kĩamatherie kũrĩa mwena wa Gĩthumu. Makadamia nĩ matige kũgirĩrĩrio nĩgetha arĩmi mahote kuona. Haya, Felix Gary kumaga kuikanda rauga huko makadamia. Fidelis. Hi. Happy New Month. Happy New Year and month. Happy New Year. Yes, Wakamanu. Wakamanu kuma Kirere. Oko ithuĩ nĩ tũrĩmaga makadamia ona ko tũtirĩ na maingĩ nĩ tũmarĩmaga. Rĩu broker irokĩte makanjũria ngamera niĩ ndirenda gũtuĩrwo nĩ inyuĩ.
kari atia guthirio muthi na ningi akienda kumenya uria broker iramugurira. Haya, reke tutigane na thimu riu ni undu wa mahinda, no korwo ni ndamenya uria muragurirwo ni broker ningi akena, tondu Felix akunjiraga kuria Kandara makadamia maragurwo ciringi 50. Iyo ni hathara theri. Haya, reke riu tunyitanire na muthuri ucio ndakwira etagwo Johnson Kihara, ni muikarigiti wa ngwataniro iyo ya Edia nuts ni macadamia na indo iria ingi cigikoragwo ci thiini wa citagwo nuts, na nitukwenda kumenya o mahutitio atia ni ikinya riri, na hihi ni makinya mariku mangienda thirikari itashukie, na nigetha muonjoria murimi na mundu wothe ukoragwo thiini wa chain iyo yothe akorwo akigua ndana hinyiririka. Tunyitane na Johnson Joseph Wachira na nigetha agitunyitithanie na muthuri ti Kihara. Karibuni sana. Fidelis, ni ngatho ngakwamukira na njira njega we mwena ucio wa keri wa studio, na ni mwena uyu ndina nyitite mi ruhonge-ini rwa wendia wa macadamia na makiria muno macadamia maria matari makonyore kwendio nja ya bururi, na tukianjia hihi kuhingo gwa thoko ya macadamia nja ya bururi maria matari makonyore, hihi gukoretwo gukimuhutia na njira iriku, na makiria muno guoka ni muigana uria mukoragwo mukiendia nja ya bururi, na ngwenda wambe na kwimenyithania kwi muthikiriria wa ceceni hakwi nawe Inooro FM tabarira ya utauku hwaini wa umuthi. Itwa jitagwo Johnson Kihara wa Maceria, chairman wa Nut Traders itena ria mwisho. Uhoro wa macadamia ni uhutitie andu aingi muno, tondu tungitara kuria gukuraga macadamia muno makiria ni Mount Kenya region. Kuni kukumaga macadamia maumaga 66,000 metric tons. Ni mathinitie millions and millions of people, tondu murimi umwe angikorwo ena ciana 6 acio matare me mugwanja, record ya afa ituraga na arimi 200,000 no ni maheni, tondu matiikaga statistic na matithiururukaga na gutire extension officers. His Excellency niwe ndira address umuthi nigetha andu aria maigua gikuyu makuhe uhoro ucio, arimi aria me guku aingi ni ahatiririku muno, tondu macadamia me migunda no marendio tabangi. Ni mathina mariku aria matuire mendagia macadamia maya matari makonyore nja ya bururi maragerera kwa ihinda riri thutha wa mukano uyu hihi? Exporters ira mena macadamia ni gucina macinire endo igo container ta 5 inyiteirio port, na ni ndigera kwaririria uhoro wa container icio 5 undu na dio yene ni tuge. For example, Kihara ni agurira macini na agurira macini ici maguthondeka kindu gitagwo nut initial, no ndiragurira murimi with 160 shillings. Ni uria wothe ngeka macadamia makwa ri itutiarekania na Wanjiku, fata Wanjiku itikumuriha ndagicoka kufuatirirwo niki na ndina macini ici kiingira Kenya ni ciarihire igoti ndari na rucia wira. Riu turi macadamia marahiguru mweri 15 February ri gwika atia. Itwacoka kuri murimi kuria migunda-ini ahutitio na njira iriku na makiria muno guoka ni mathogora thutha wa kuhingo gwa wendia wa macadamia nja ya bururi maya matari makonyoreri, hihi thogora ni kugwa ugwite kana ni kwambatira hihi wambatirite? Uragurirwo ngandania umuthi 40 shillings ciringi 40 na ithuĩ marũa maitũ marera minister atuhe marũa ma initial. Gutiri mundu ona umwe ungithie field kugura macadamia atahetwo marũa ni Agriculture Food Authority. Uguo na kinyamuniko wa andu aria mari guku aria maguragira murimi ngandania ciringi 150 mari na marũa mahetwo niki, na niki giagituma ngiuge ati afa ni ndauga ni kiama gia siasa noti directorate ya guteithia Wanjiku. Na thirikari ikihinyiriria macadamia medio nja ya bururi me makonyore, hihi twina muigana uria wagiriire wa iganda guku bururi-ini cia gukorwo igikonyora macadamia? Minister twamwirite atiri marũa-ini tondu documentation ni ndamunengerire na moko thiini wa boardroom 60-40 anengere andu a processing 60%, ithuĩ na ithuĩ atunengere 40 tondu urimi ni witu amafama na andu aya uigua metagwo Nut Traders Association of Kenya hatiri mundu tena macadamia make. This is the question, atu force niki kwenderia processor handu hatwendie thoko iria turi nayo? Haya, uyu ni amuingata ikugioka kia gazi kingita kiu kiari ku 2022 na 2023 tungiurira ku. Argument kana thirikari ikiuga irauga ireka uguo nigetha wambere kuongerera mawira iganda-ini iria irakorwo igikonyora macadamia maya, na wa keri na makiria muno ni gutigirira macadamia maya ni makorwo makiongererwo gikiro kana ikiro uhoro uria uikaine ta value addition. Ni nguhoya president wa bururi uyu His Excellency William
William Ruto ithuĩ no twende utuhe gĩikaro tũrĩ arĩmi na ahũri biashara makandamia na ndũkana tũtukanĩre na processors tũke tũkwĩre ũrĩa tũĩ na ucoke umenye His Excellency andũ acio matigĩkinya igana rĩmwe ithuĩ twĩna makĩria ma arũmĩrĩri 20 tugĩte officials tũngĩingĩra Meru Embu kana Mount Kenya region twĩna andũ aingĩ mũno. Ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaria na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ na Fidelis ũtangĩkorwo na kĩũria ngwĩcokerie mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho mũno Wachira na Mũthuri T Johnson Kihara mũikarĩri gĩtĩ wa Nut Traders Association of Kenya na nĩ akorwo akĩraise maũndũ maritũ mũno tondũ nĩ arauga rũhonge rwa AFA rũrĩa rũkoretwo rũkĩgathĩka by the way tiguo mũkana wa mbere nĩ rũraga touch na arĩmi kana andũ arĩa marĩ chain-inĩ ĩyo ya wendia na arauga wa mbere ona rũtirĩ na ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa arĩmi kana statistics iria ciagĩrĩire cia ũrĩmi ũyũ ũguo ngwĩciria na makinya maya magĩkinyũkio kana magĩtacũkio nĩ wega gwĩkuruhania nyitite miothe na nigetha gũkaga makaya maya kuma kũrĩ arĩmi kuma kũrĩ onjoria na arĩa othe makuruhaine na nigetha thũgũrĩ ĩno ĩkĩgacĩre na ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ na umithio ta ũrĩa tuonete thũgũrĩ ta cia macani makorobia na kahũa. Ngatho mũno makĩria kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku na njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro Wachira, Werũ na Mũrĩithi arĩa manyita itemi nene mũno harĩ gũkinyanĩra gwa tabarĩra ya ũmũthĩ. Producer wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ auma Mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani.